Ugegetie ngoro citu ni uri tuhotaneire ni ukoretwo hamwe na ithui no muthamaki uturuireire bara ciothe tiga no muthamaki watukurire mutharaba-ini tiga ne hinya waku wa mutharaba tutingire uturi no muthamaki no tutwite uturi mwathani kio ni turagukenera muthenya umuthe ni turagutia turamenya muthamaki wa thayo ni ugutwaririe na njira nene ni ugututungatira muthamaki na njira maigania ni ugatara muthamaki wa Thursday nge watuhe toke thini wa studios muthamaki cia barothi ni getha muthamaki waririe ngoro itiganite andu moretwo ni hinya andu mahinyire ni maroho moru agi muthamaki me mathibitari agi muthamaki matiramenya ngeni atia megwika no ni twario kuri waku mwathani twacenjia riera riri twatangatha yurite muthamaki wako waku twatangatha muthamaki ati gukorwo gwaku ni gukuonekana mwathani twandikire ari matarathi manjie guthie ari muthamaki matarakoma utuko ni tandu wa maroho manjie gukoma wega ari muthamaki matena mawira manjie kugia mawira ari muthamaki matahikite ne mehukuhika ari muthamaki Jehova matahikanite mekuhika ni tandu gucwa ritwa riaku awone twarehe mahinya mothe ma ngoma rugura maguru maitu twarehe muthamaki mothe mamucukani thini wa rugura maguru maitu mierithio koro yaritio magongona maikoma barite kinyume na muthenya wa umuthi muthenya twaregana na magongona macio mothe twakania mwaki wa roho waku mutheru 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 twacenjia studio no mwathani twareio tomia ta twaiyuria hako waku twaiyuria muthamaki ugurio waku mwathani huthira rwemeru tukiaria muthenya twaregana roho wothe hagutukanirwo roho wothe muthamaki urehaga andu kwa ndasare kire kirahunjio ni twaregana ni twandikire bebe yaku ni twatangatha hoti waku mwathani kiuge yaku kina hinya ni urathamaka ni weka maundu manene na thiini wa rutwa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 amen. Wow, good, thank you so much and you look wow. Thank you thank you thank you hana wega uthutire ni njaga muno yoroso no amutumia oh that's good wow bere ndi hata gogu hindi itari kiria ndageragia no ndi kinya refu yo ndekira magoti marakinya guku urakirikani kiria wahuti yo hari ndi wona gugiritie wa ndi hubete wega muno afune mudo hubete uguonekane na anointing koja ona taina tata kwa yaku tari gukuna hapo wona kama anointing ni tai guo ndi. Anyway, so thank you so much Muradi wa Barothi wa Thayo TV and karibu sana aria hothe ranzo mukira wi Kenya wi diaspora na tuturitu othe twathi hari raturumirira ori we murata witu na tutakui wi wa kuria CCI na wija wa CCI tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa ni undu wa gukorwo wi murata witu mundu turumagirira mundu twendete na ngari horo ha wendo no njuge ni mutwendete ndiro ni maraikiria kura ona ngoda kura congratulations na turahotana ndi kitana na hero ikombe kiu ndio kuna ngari ni getha magikione ni no ya tukione tandu to celebrate ure ngai areki wow kuguo ndo ni matwendete muno ungena magitwikiria kura ngo ga wendo itu ndo na bia ha ikuma hare kehingagia ka mete haraihu ugo tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni tondu no twagecigo nyingi tungiuga ngai amurathime muno ni tondu kuria tumanetie ti itherũ ni kurayama riu ri akirikio giki giki ndikihutio na ni getha hende ndikihotana ta giki na nie na ni kiega we giki Murori Gospel Awards 2022 Digital Personality of the Year Barothi wa Thayo iguo kiandikitwo wow tukaheo card congratulations Barothi wa Thayo for winning the category of Digital Personality of the Year in the 2022 Murori Gospel Awards ceremony held on 11th of June 2022 at Nairobi Cinema Kenya kama kione wega ni wira wega marutite koguo that's good gashina na goka na wa producer okay adiona kigita kio kiria ndahetwo radio-ini haya cia kuma na thutha katuga no tha cia ngai nima tutiari akuheagwo indo ta ici tutioekaine twari ahumbire ini gitamba ya kire kihuga ngoma ndangi arekire nima nikio ngoma geragio kuma thutha guno kwiria kuhura ni haha ani arenda amenyire ni njata na Destiny rahitana nacio kimenya ni uguo wow riko guo ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gutwenda
na guturumagirira na gutu support na kura financially, partners to the members, partners Reverend Kefas ira mumenyaire guku. We are so much thankful. May God bless you so much. Gima uri na yuto igire thino wake hujje turarora deliverance na niteithete andu ingi muno ne horirwo ne andu ingi thimu ona muthe no henite namba yaku maita maigano na kuri andu inbox tumite kuraihu nima na andu ne magunekete na njira nene muno makiria na kio nikio gikeno gitu andu kugunika riu ukujitikiria murori wa Barũthi wa Thayũ TV ngwecia project yo imwe haha no ndio ganguririkane turambirie kuoya nyimbo tuoya video tuoya nyimbo video kugweka we mwiri na we haha na ne winaga ni tuoya video cia nyimbo koguo na ndenda kuina riu ni uguo that is it turagicutira video haha na riu tiga uguo turashoot video cia kiriu video twina drone na ni 4K kwaja drone ni drone ya kiriu njega kwaja twina kamera ile to Black Magic ando megura Black Magic makuri magic kio ori magic kio karire kuna mwana kuthomithia ginya mageto mademi hoere nitando wale endi rikogu ri na no 4K koguo ni raruta effective ngwici ni 6K koguo ni rahota kuruta kindu gia 4K githaka muno makiria koguo we muini ni turoya video thaka ugo no hote uyoka guku gwitu kana tuhurire thimo ya 0718 443333 tuko twigutariria turoya nyimbo na bia cigana na he mundu ngire 4K agiciria ni mbeca ati turarihia 4K acha 4K ni quality tole tuga 720 ngwicirie ati ni 4K mbeca acha iyo ni quality ya video kweka wakarija we hau ndio no ni mundu ri hau yani ngoruthi rarihia 4K only acha we 4K ni gikiro gia quality ya video. Okay. 4K ni quality ya the best. Andu na magicioi na koguo ka video gathaka we muno makiria. Tariu na hegi turashoot last week kule Mombasa. Guti hau tutangithie. Tigire ndionire. Hey, turashoot ile Mombasa. Ndio kana hiyo hiki ule twena go Saturday kana hihi. Tungiko tutikagiririo ri. Hota ukombokia nginya drone. tutangigire ndo kuambukia drone kuri hiki wa Grishon na Nancy hota kuambukia drone ni kugu wa kogwe kundu guthaka muno makiria now kugu ni tuega nyimbo na ni turatura advert tha icio ngikoni wenda advert ya guthie TV no tuguthondekere advert njega ina ginya shot cia drone nyamu thaka muno makiria ni kuri investors yothe ungifatara guthondekerwo kanyamu ka advert ka wira ucio rutaga ga guikia online ndio tha ici biashara cirathi online atio biashara ciothe ni online tuguguturira koguo ugutuhurira 0718 4433 0718 4433 haya kegutwara matu ngirika ntohuraga mbica koguo na boyo ya 0718 ri ngiri Instagram wethe Barũthi Studios, Facebook Barũthi Studios, Instagram Barũthi Studios na YouTube Barũthi Studios. Matu na kuo tuthiete muno makiria no tuthiete na mbere na gukwenderia Miami Gardens matu na ithiete guthie na undu morangania ni ati phase 1 ngwiciria riu ni tatu meigite thi na tuhiukite kuhiuka no hai undu mwe gukwira andu ringi maragura kuria ri ni marakuone kundu kuria muno tondu ndakwirire mugunda wi shopping center ine in fact kuma haria shopping center ri na mugunda witu twakanetio ni kanitha wa Redeemed Gospel kugo thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel uria wi shopping center hau hena dispensary na hena high school akio ni ginya no wanaga twira hivi ciana iraunuka kuma cukuru ndi muira kwanja kwina mai me mugunda-ini thitima ikirire hau nicio irahuthirwo ni kanitha ucio wa Redeemed Gospel na maundu maria mangi mothe mundu endaga koguo ri kuma haha guthira minene 6.5 kilometers nagwa yokite shopping center ine koguo ni kuga chances cia barabara na gwikirura mio nayo ni easier to nona hena shopping center ya ana nini naita gukisauni riu koguo ri tutirendia goro turendia 250 cash installment 280 deposit ya 50 icio uri heka hora kwa hidere meri 3 thogora ucio ni inclusive of title deed kuri andu maraigua ati wagura buroti nyoko ngererwo imwe koguo uragora marauga futhi enda buroti nya definitely kuongerewe mu automatically ngwiciria kuri andu maracanuka na he urathomeire muno niguite oveo irabidi ongerere buroti igiri tondu agurite igiri arakinyenya turamuhe imwe une hega
uka inbox the shwetie mafu wone haria tukinyetie onawe join andu aingi muno makiria na especially nja wa bururi na ndamenya nimegukuria itura riri andu ucio ne kisi andu aingi menja wa bururi ni ikoragwo ciendana nene koguo andu aingi maundu maria magigwo megwika uguo ne manene koguo okokorore party yao 0798 008 008 uka inbox twaranĩrie 0798 008 008 oka inbox twaranĩrie kana namba ya Mr. Maina 0720 203 721. Good. Ohikiti Saturday. Ni Saturday. Wa Grishon na Nancy. Yes. Deferege nyari tutigitio TV stand. Oh. Fanyo bari twafanishire othe. Stand ya TV. Tutigitio stand ga TV. Koguo ko we hona no irutiraga stand ga TV ri. Uregio horo. Stand ya TV. Ondo macio mangi mothe ndororete. Na ngai nĩ mwĩhoke kuma kũrĩ andũ agoro. Yes. Thabarĩ ĩno ko nĩ mwandekirio ũrĩa ndarekirio nĩ ũrĩa wanjĩtire ndute wĩra ũyũ. Ũrekirie atĩ ngona kwĩka atĩ. Na inyuĩ mũngĩandekirie niĩ na ndingĩathirire o hau. Na nĩ twarĩkia. Ũhiki nĩ Saturday ĩno na nĩ twagũkaribisha officially Saturday ĩno harĩa St. Cathedral. Tũke tũrĩe keki karĩa atĩa. Yes. Twĩhitwo nĩ keki. Hitwo nĩ keki. Nĩma. Na mũcere. Mũcere kwanja. Koguo we nĩ woka tũrĩe tũgĩkĩroragĩra ũhiki tondu maũndũ mamako magĩkwo kũu na sign language magĩnyita koguo rĩ kũrĩa mũcere mũndũ wa Ngai. So thank you so much. Karibu sana Reverend. Thank you. Na thank you tondu no ngore tũgĩkũrũmĩrĩra kũrĩa mitandao-inĩ na njĩra ciothe na ngĩgĩkena tondu tungata waku nĩ mũnene gũkĩra ona ũrĩa andũ aingĩ meciragia. Nĩguo. Yes. Borothi ni tũrĩega na family na ciana. Yes. Na ndate mũgeithie nĩ mũtumia. Ndagĩtĩka mũno. No wega ũkinyĩria ngĩtoria mera. Ndamenya mũtete mũno. No ngwĩciria ũhiki ũyũ rĩ. Ndiga guono wa ndwara. Nĩ gũtengeria we. Tondũ no meeting ndĩrekagĩrwo gũkũ. Kwanja hau nĩ wamakirie. Ndĩrekagĩrwo gũkũ. No rĩmwe nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrarutĩra Ngai wĩra. Yes. Na tarĩu mũthenya wa ira ithuĩ tũrathire kũheana ngari. Ndĩroimĩte Syokimau kũgĩra wheelchair. But before thiĩte Syokimau kũgĩra wheelchair ndamenya kuma kwa Grishon nyũmba ndagĩtwara twagũra soda na maĩ cigatwarwo kũrĩa andũ magahũthĩra ndoima hau tũratwara mũgekanga na kĩ kuma ũrathiĩ Syokimau ndĩra wheelchair ũrathiĩ na kũu tũraheanaga ngari and I feel happy. Yes. Koguo na kĩ Ngai arakũrĩha no hotani to tũrona wa haha nĩguo na nĩkĩo wona mũndũ akĩrathimwo kana akĩrĩhwo rĩ ndũkanegene tuirie nĩ kĩekaga nĩguo njĩraga andũ na nĩ ũrĩhĩire thogora kama mũndũ nĩ ũrĩhĩire thogora andũ matendete kũrĩhĩra thogora no njũrie tarĩu maguta mena goro ũreciria ngona hadi time atĩa ĩno ũthiĩ ũkera Ngai nona nĩ ndamĩihũria kana we nĩ maigana kamwe time njirathi wĩra waku rĩu nĩ ũngĩnyima mangĩ wĩra waku ũngĩruta no wega ũmenye ndũnathiĩ atĩ harĩa nĩgetha atĩ ũthiĩ ũheo mbeca aca wheelchair wagĩrĩra mũndũ no toĩ no koguo nangĩgakorwo Kĩrĩnyaga no ũkamũtwarĩra cio nĩ ũtungata rĩu koguo nĩ wega andũ matungate na ũtungata nĩ wa njĩra nyingĩ tondũ ona nĩ njũĩ kũrĩa andũ makoragwo me sacrifice nginya kanitha-inĩ mũndũ agakuua mũrigo wa kanitha fulani ũguo nĩ gũtuĩka partner na mũndũ ũcio agakorwo atĩ nĩ akuua mũrigo ũcio na njĩra nene koguo mũndũ ũcio ũngĩona akĩrathimwo rĩ ũngĩ complain na bũrũri kĩrĩa kĩangĩrĩire andũ nĩ marũmagĩra maũndũ marĩa tũrauga tarĩu he mũrata witũ anjĩra kinya thaa ici mamũrĩmo na uga atĩ nyũmba yake ndekũingĩra ta imagine na kinya thaa ici atĩ na tũrĩkia haha thiĩ ndĩmĩhoere tondũ ndekũingĩra atĩ itarĩ hoe That's so nice. So kona ni makato magithikiririe na makamenya bata wa nginya uria tuga mũgũnda kũhoerwo kĩwanja kũhoerwo nyũmba kũhoerwo ani andũ maiganie mũno. Wow. Karibu sana tũthiĩ na mbere na topic ya deliverance. Rũbodi ũmũthĩ rĩ na nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩrie ko wĩ hau na nĩ wĩ mũrata ũhĩngĩcaga na maũndũ ma ndĩrenda kwaria haha mwĩtĩoke ona no mũcĩre haha ũmwĩre oya ona no ũcĩe nginya woro-inĩ yaku tondũ bũrũri twende kwaria maũndũ 20 kana 25 na mathia makaingĩha 20 marĩa mũndũ wothe ũrahũra na maroho moru kana ũrahũra na ngoma kana ũrahũra na magongona moru ũbatiĩ kũmenya kana ũrateithia mũndũ ũrahũrana ĩtĩ onokorwo mwana waku nĩ ũrahũra na maroho maya nokorwo maybe na brother yaku no ũragia na maroho maya ũbatiĩ kũmenya he maũndũ no nginya ũmenye tondũ toĩ macio bũrũri no kũng'ang'ana ukorwo imwe cirio kuhura makofi ro uguo iri guconorithia ro uguo no he maundu ubati kumenya biblically na mage bũrũri nie mwenyewe nimenyete through experience okorwo ni ugerire maundu maya no kahota kumenya after ukorwo ni urahura nacio muno na kuhura gũgatagatĩ-inĩ ukamenya maundu matiganĩte no wega andũ bamenye hĩndĩ ũrahura na mbara ona ni ũrigagwo ngundi no wega andũ bamenye ũguo andũ gecirie atĩ ĩno nĩ mbara na rĩngĩ mandũ mũgĩtũtigianaga
tugianaga na maroho ma riera-ini no timwire na thakame na mandiko mugite ni mothamaki nginya manduma ni monene no mandiko mugite no wega twihande so maundu maya maratuteithia kwihanda na tutireria mundu especially mundu maria ngori haha ndireria nigetha twikire mundu ratuthikiria haha guoya asa tone nigetha ngie na understanding nigetha undu wothe urikaga ri urikage no guorio na understanding yateo ubathie kumenya ni tondu ona Jesu Kristo ri akihona na maroho ri he maundu turona areka na no gatumenya ni atiekaga tondu no turumagirira na nigetha tuthoma nake ri agatonie ni ati so bro so thiri mundu 20 maria mundu wothe urahura na maroho moru kana magongona moru kana na uchawi kana na mundu wao ringi ni agwaga kana na mundu wao ringi ni agurukaga kana ringi wao ringi kwao kwi maroho moka kuhura mabati na ni ukurikana kuria mwiri turia turabanga guthi kwao so thini ni hau no nginya nginya gagwita kuria kwahura na mahiga no nginya tugathie kwa baruthi amenya wajokia tore watu madika na nginya testimony yaku yaguone kurikirira kuria by the rigadeiro bale tugocera mucie ni tuhotaire tugocera kundu kou nimoni handu haithika go nginya indo mazen toguthie so from the katsothire muda wa 20 maya mundu wothe fatie kumenya nigetha kana niwe kana mundu wa ministera ateithike na ngene guturathima na from the mothe ndienda ona guteka indo na kanini tonde na ngai andeithie tukinye maundu manigetha tumarike nigetha tuteithie na from the undu wa mbere urathikete nyitaga undu wa mbere kana no uragia na maroho moru kana mundu ungi undu wa mbere ufatie kumenya nigetha hota gutoria maroho maya mothe tugaga wi minister out of intimacy and obedience hingo ciothe ro minister urahura na maroho moru no nginya ukorwo utungate na undu wa gwathika na ngwataniro no muna mwathani tondu baruthi ngohora na maroho maya na ndajikiriga tumanyathirie point ino tondu maroho ma nije baruthi nikwenda baruthi tumathomere thini wa Johana 15 muharu wa kenda Jesu hari undu mugire augire ati uria baba wa mwendete nake ni amwendete na kauga ati inyu hingagia mathani makwa o toria nani hingagia mathani ma baba koguo Kristo nigetha hota kuingata daimono ciothe aingataga in fact ugaga atiriri uria njikaga ri ni ri nyonaga baba agika so ndekaga undu ngai atareka amba gucuthuria ngai areka nake agika so undu wothe ngai atekaga ndekaga buruthi umuthi ko ndwathikagira uri ugwitite no uria kwirite uthi hora na maroho macio na to mandiko mugite great commission to tukigira ndwaru moko mahone ne tukuigata daimono thini wa twa Jesu Kristo kwiko kuna maroho moru ahora na mori ndungihota kundiri na maroho macio aikoro ndwathikagira na nduna gwatana no uri ugwitite no megukuhura rigana ciana cia skeva ciathire gwitua cikiwate ni kuhura na ngoma cikiwate na ciara gihoro wa Jesu uria uheana gona kuhoro ni Paulo ndirakora cia taura ngirwo guo kwaje tigo guo ciana cia muthejeri ngai konta ciana cia pastor no ndiakora cia sonorithirio mbere yandu koguo no nginya kowe na ngwataniro tondu ngwataniro igutumaga ugie na hako itumaga ugie na maguta itumaga uthie na presence ya ngai koguo ngwataniro yo ya mwathani we nayo ri ndungitigira ngoma tondu tatutumira verse yo igweta atia Johana 15 muharu wa kenda na wa 10 kenda na 10 yes o ta uria baba nyendete uguo noguo nani ndimwendete uguo noguo nani ndimwendete riu ri ikaraga iyo wendo-ini wakwa mugiathikira mathani makwa ri ni muri ikaraga wendo-ini wakwa o ta uria nie njathikiire mathani ma baba na ngikara wendo-ini so niwe Jesu ruga atia we nake ni athikite kou nikio ndai muneta bicana gake aciragathie to ni athikite mundu wothe wathikite baruthi ni hota gwathana urathiko ciothe ciume cikarigo turagwa tuthiku kokwenje we kwe iracothia kana we mwenye utakenda ngwataniro na mwene uri ugwitite nduna ngwataniro nake koguo no nginya ukona ngwataniro tondu ngwataniro guteithagia kundina maroho maria ngwataniro guteithagia ukorwo we mwenyewe na tu urauta wira ningi uruta wira thini waku na nikio Jesu rugaye muno akuga atiriri ati nie njathikagira baba na nikio daimono stabicanaga nake ramaya daimono stabicanaga na Jesu ngothie in fact ona irisagiragia kwa ria ciria kirai niki ni tondu ai na gwathika na ina ngwataniro na baba wao so kindu kia mbere kundina na maroho no nginya ukorwo wina ngwataniro na ngai tondu ikorwo wothe makuwa ndu mucokio ndina ngoma ndiko buruthi ni ngukuonia ndiko ni hingurite mera gucokio ndina ngoma ugutha iri gwitega kwanja ni guconoria muingi-ini tondu guciendaga so no nginya ukorwo we mwenyewe wina ngwataniro na andu ni mahingikaga ni mirango eno na ni turiruthiririe mirango iyo ni turiruthiririe mirango iyo nigetha riri tukiaria horo wa mirango andu ingi ni marigwo ni iriku
koguo ri tatu no iga uko hingurite mirango ndungithie gucikuma yes for the point ya mugwanja ni ya mirango point kire ndo mazini point ici ri nigetha cia basic position mundu so ucio no ndabe undu wakere Frothi undu wake no fata muno hingo ciothe uradi na daimono minister based on the finished work of the cross ucio no ndwakeri ukihora na maroho mothe ri sothiriri okoro sothiriri mutharaba tathoma vasino thino mathanyanya very important ndagona undu wakeri ni wa mbere ni gwathikana kona gwataniro undu wakeri ministry of me base na mutharaba the finished work of the cross Mathayo 8:16 still Mathayo 8:16 hwaini ucio ona Jesu rude me to hen example cia Jesu ura minister atia hwaini ucio andu ingi aria mari na daimono hwaini ucio andu ingi aria mari na ke na daimono makirehwo kuri we so no wega andu mamenya tiriri tiritere mbere andu ba daimono gutwara kwa Jesu na nikio kinya umothe tu ai konero ngire ndemu ndoke turakira kwa jamaa tonirwo ri hikira ko gara hwaini ha Frothi wega ai wana matige oina ki na haina maundu meri no ko ringi andu mari mawira mahao makino mekona kama mahoini but I believe personally kiu tikio kiri gitumi urikena hwaini ri niko matha he sacrifice ya ruta guthino kigirikaniro so no mare matha ma sacrifice na Kristo okire tari igongona ni tando mitorire itu so matha ma hwaini ri mane matha ma sacrifice magi connect na that timing of God magi thie matha ma hwaini magi tora andu aria magitona daimono na nwe guthikiririe ti hindi andu manje kugio ni daimono no maitagwo ona no mago wa kibaba ona andu no mathie indo mwiri to ma Frothi andu manyite ati hwaini ucio andu aingi aria mari na daimono andu aingi aria mari na daimono makirehwo kuri we nake akingeta maroho macio na kuga o kiugo ati na iwe marehwo kwi Jesu nino wega kumenya atiriri Frothi merihe mirimu fati gotwa thibitari tongiri uguo na tuge Frothi guthie thibitari ti tondu utikitie uri muhonoku no wega kumenya he mirimu tari ya thibitari daimono iciri ame kumaragio ne daimono ri matina toro thibitari matorerwo Jesu nake Jesu ri aigata atekati aigata koguo gukoma daimono ni Bible kuigata daimono ni Bible Jesu akigata tasoka modo mrege Frothi nigenda manyite hwaini ucio andu ingi mari na daimono nini aigi aria mari na daimono makirehwo kuri we haya nake akingata maroho macio na kuga o kiugo oh my God twandikire ora turorera haha gutire maroho megutura mamugiaga gutire maroho megutura magiaga ciana aiko Jesu mbegitire tu na kiugo tigutira kengangana tigutira githumburana na kiugo na ntogoka hau arafu tena kehonia ri othe mari arwaru abotige aba kuhonia kana kuigata daimono kuigata niki getuma aigate daimono cokia mahonie korwo ni merimu ya daimono niki gata daimono macoka amahonia tondu merimu iri ya magiaga yari ya daimono na igata daimono iria macoka mahona tondu ni kuri merimu iri hagwo ni daimono koguo ungithie thibitari urigitwo na murimu ucio no wa daimono ndagitari gukwira abai mucoke na muci ona ti ona ndagitari gero murathima ni ciuwe haha cirega mundu thiugethe murimu mucie Nase boy kore thiuge na murimu muci tondu kwi merimu ya daimono na merimu ya daimono ri reke komwo daimono ni igato na kiugo togo Jesu eka aigata tu na kiugo alafu mohoricio ni gwendirenda uhoro uyu wari wa kuhingia uria kwaritio kuigata daimono kuigata na kuhonania uguo ri arahingia uria kwaritio koguo ndareka outside the word arahingia uria kwaritio tondu undu wothe ubatie gwika ni uria kwaritio ndugekele gutaritio Frothi ndogoke hawo otokithagia guoko na gutiaritio twikirie uria kwaritio uhoro ni uria kwaritio alafu uria kwaritio na kanua ka munabii riria oigire atiriri we mwene ni onire wonje witu na akieheria mirimu itu no wonire onje witu na akieheria mirimu itu koguo kirekera tuma Jesu kioguo ri ni tando ni kwaritio ati mirimu yothe ne okagweftia so koguo motharaba tathikire uranyita wega muno Jesu Kristo motharaba-ini ri akuire irumi citu ciothe akuire mirimu itu yothe koguo mirimu ndebati ukuhinyiriria niki Jesu akimekuire so now with that understanding ni bati ukoma mirimu tando mandiko mugete Jesu ni akuire mirimu koguo niki kira tumokogie koguo with understanding of the cross ate mirimu ni akuirwo ri ni ubatie kuigata
mĩrimũ ĩrĩa nĩ tandũ kĩ ora base na finish work of the cross. Maandĩko mugĩte atĩ Jesu Kristo hĩndĩ kũrĩ mũtharaba-inĩ rĩ, he disarmed all powers and all principality, mothamaki mothe ma andũ marĩ akĩmatunya mahinya mothe, na maandĩko mugĩte akiumĩra akĩonania we nĩ ahotana. So now with that revelation atĩ daimono citibatiĩ kũhinyĩrĩria rĩ, ũbatiĩ kũingata daimono na revelation atĩ nĩ ndorio nĩ mũtharaba. Ũbatiĩ kũingata cancer na revelation atĩ nĩ ndorio nĩ mũtharaba. Ũbatiĩ kũingata malaria na dimension atĩ nĩ ndorio nĩ mũtharaba. No, with understanding of the finish work of the cross now, no hote gũkũma. No bũrũri ũtoĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũhote mũtharaba-inĩ. Daimono ikwenjera gũthakĩra harĩa nginya ikwĩrage tũtigũthiĩ. No we ora si command understanding atĩ nĩ ciatorirwo mũtharaba-inĩ. Koguo gũtirĩ deliverance ĩngĩ take place, gũtirĩ mũrimũ ũngĩthiĩ, ona gũtirĩ daimono ĩngĩthiĩ angĩkorwo ndora base kĩrĩa ũreka na ũrĩa kũhanĩkire mũtharaba-inĩ. Simple and clear. So wamenya ũguo kĩrĩa kĩrakũgia Jesu nĩ ayobĩtire. Okay, bũrũri Jesu nĩ amekire ntanda witũ. Yes, koguo tũbatiĩ gwĩka atĩa? Kwendeka. Koguo nĩ ũrameneka. Nĩ ũrameneka. Koguo batiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Jesu nĩ aguoire kũmeneka mũtharaba-inĩ. Koguo ndibatiĩ ũkorwo ngĩmeneka. We koguo kũmeneka uma thĩinĩ wakwa. Koguo ndagũkũma on the basis ya atĩ Jesu Kristo aranjĩra batiĩ kwendeka. Koguo Jesu, by the way, nĩ bũrũri nĩ ũrathoma maandĩko kona kuma Jesu kwa mũtharaba-inĩ gũtirĩ mũndũ ũroneka ta kũgĩa mwana. Ĩnomenya gũtirĩ mũtumia thato gwetetwo after Jesu gũkũ mũtharaba-inĩ. Ĩnomenya magwetetwo before the cross. That after the cross we are supposed to be fruitful. After the cross we are supposed to increase. After the cross we are supposed to enjoy the blessings of God. Nĩ gũkoraga ngoma nĩ irathakĩra. Koguo gũtirĩ thirĩ tũrarĩ honge. Atirĩ kwenda rore hirio wake. Kwaja wa ngomi agakogweta hau. Na nĩkĩo gatũma gweta thirĩ tondũ rĩrĩ andũ marĩhĩte. Bata wa ũrĩa ũngĩ wa mũtharaba-inĩ wa kĩrĩa. That's it. Ĩno mũtharaba-inĩ ugire atĩa? It is finished. That word it is finished. The Greek word is tetelestai. Tetelestai kiume nene kiugo kĩahũthĩkaga nginya biacara-inĩ. Tũĩkorwo twĩna thirĩ ndakũrĩha. Koguo tũkuga tetelestai nĩ ndarĩha thirĩ waku. Koguo ndũngĩnjũria. Koguo Jesu ugire mũtharaba-inĩ atĩa tetelestai nĩ arĩkie nĩ arĩha thirĩ. So gũtirĩ thirĩ ũngĩ ũngĩrĩhio wa mehia wa irumi. Koguo bũrũri rĩbatiĩ kengwete kiugo kĩritũ habarothi. Ndamenya gĩkĩ nĩ ũkũhahũra. Bũrũri tatua mũndũ nĩ arutire nda. Na mimi nĩ ũru mũno kũruta nda. Na nĩ arutire nda nĩ abatiĩ kũrĩha taũ nĩ arutire nda. Ateruta no arutire nda. We kũndũ marĩhio nginya meri. Matũ magana meri. Nĩ tandũ wa nĩgetha thirĩ ũcio ũrĩhe. Ererie thirĩ. Tũgĩtũra twĩhagio gatwara meri. That's a point. Ora kĩo kĩu nĩkĩo ngwethaga. Kĩo nĩkĩo ngwethaga. Ũngĩtũrĩka we wehia ũgatwara magana meri. Ona kono magana matano bũrũri rĩ. Ona ikikiwa kĩũria ũratwarĩrwo nũ. Kwaja no ũcio ũrarĩhia. Kwaja kawe tũbatiĩ ĩtandũ Bible nĩ ũbatiĩ gũtwarĩra atĩrĩrĩ. Ũbatiĩ kũrĩha kĩndũ kĩna. Nĩko Bible ndĩarĩtie rĩ. We ũraria taũ. Na ndĩcie mũthenya ũmwe nĩtũrĩaria ũhoro wa ngomi. Katora makabarothi. Tũtakĩmakaga. Tũkwa kwaria nĩkĩ? Haha mĩtambo. Na tũkĩrĩkia muga mũkenda tũkavest kĩrĩa kĩu. Nĩkĩ? Kũndũ makĩhĩngĩcĩte andũ aingĩ. Rothi. Ũrathiĩ ũkerwo kaũndũ kuona ngandũ anĩama. Ndikuga ketho nĩ kĩoneki kĩrĩa. Convincing language. Ũkotari ũtarĩ mũhĩgĩrĩru kĩmaandĩko rĩ. Kana ũtarĩ strong kĩmaandĩko. Ai. Faruto nĩ tũrĩkĩra hau. Kuna kwaria thaisi. Ũndũ wa gatatũ bũrũri. Koguo tũgũndũ wa mbere nĩgetha hote kũnina maroho moru na daimono no nginya kũrĩ mũndũ na relationship na na mwathani no rathika. Then number 2 no nginya ũngĩ base ũkĩingata daimono kana mĩrimũ yothe ĩrakũgia menya yothe nĩ mũbatiĩ mũtharaba-inĩ. Koguo wĩna right now agũkũma tandũ kĩrĩa ground yaku nĩ mũtharaba. Koguo nĩ kwaria ũtarĩ na guoya. Sikihĩtĩtie mũno kwa ciĩko. Sikihĩtĩtie mũno kwanja. Nĩkĩ kwanja ireka ndo cikomane henya mũno ũguo. Ũndũ wa gatatũ bũrũri minister from the position of authority. Menya we mwenyewe wĩna hinya na wathani. Na nĩkĩo nyathĩrĩirio no nginya ũkorwo na ngwatanĩro. Tondũ ũtarĩ na ngwatanĩro ndũrĩ na hinya na wathani. Koguo menya already wĩna wathani wa kũingata mahinya macio. Na bũrũri thikĩrĩria nĩ ndĩamenya kwĩheano kwĩ mũndũ na kĩheo gĩa kũringa ciama. Koguo no ũkorwo we wĩ mũhonoku no ndũngĩhota kũringa ciama. Tandũ ndũrĩ na gift ĩyo ya kũhota kũringa ciama. Na no ta mĩrimũ nĩko mũndũ hetwo heano grace ya kũhonia mũrimũ fulani nenda kũrira haha no ndũngĩhota kũhonia mũrimũ ũrĩa ũngĩ. So no nĩ wega tũnyite atĩ maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ arĩa othe magetĩkia rĩ ciama ici na morirwo na ikamauma thutha. Maandĩko mugĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwarĩ nĩ makaingata daimono. Verse ĩyo ndĩra specify atĩ daimono cingatagwo nĩ bishop. Okay. Uno cingatwo nĩ mũndũ nginya ũtarĩ na taito.
Farothi ni ndiye verse ya Bible no kono meko njira ni iriko yugite taito ni ingataga daimono atio ndiriri andu ngehunje ndira mera tiriri kuringana understanding yako ari taito ndirehaga grace grace ya Ngai ni okoya taito tado no wetwo tatu he Biblia andu maretwo man of God oguo na huthiro ni Ngai oguo tu mundu wa Ngai aretwo mundu wa Ngai tu na manaka huthiro ni Ngai muno no thina Farothi ure ndina guo ni tando twina taito nyingi muno no acuthia taito icio ri oguo taito icio iretwo grace yo ndironekana nginya ndikuri nginya kuna chief apostle na ni ndio chief apostle mo Jesu Kristo nginya te chief apostle sister ndukatindo kita we munabii reke tugwite twina ni mana Farothi ni mutangathi Farothi ni mutangathi njorua no tugo twina ni ndi mutangathi njorua niki ndugatwa mutangathi njorua reke ithuĩ tuone we mutangathi na ni ule ni muhuri mubira no ndugaturikio ni reke ngwire ndanyite mubira ucio wandika ni kaundu ndagĩtarĩ ndarehaga wĩtagwo Kamanu wa Ndirangũ anjĩraga atĩrĩ Farothi tini ndeĩtire nĩ andũ nĩ mũndũ ndarigitirie akĩhona akĩnjĩta ndagĩtarĩ atĩ nĩkĩo ngwĩra ndoka ha njĩtagwo ti ndĩĩtaga njĩtagwo ndagĩtarĩ hena Farothi nĩ kũrĩ andũ meĩtaga no wega kũmenya atĩrĩrĩ we mwenyewe ri urehe taito ri tari ukora mundu ma ni ari taito nene no anyihaga agwetaga ritwa riake as a boy I like that kuna roro ri ritwa riake uka imagine maguta maria na tekeria Farothi ngui atiriri henda athikirie ga clip ta Bishop Lai akiwa ndacoke to Bishop etago brother ru ona no kio tukomuta brother no level ri no augire hano ndikana mundu ndugatene uri tungatite augire ndeko na ndikari ndini hare mbere ndathikire clip kwa kiwa ni ndigacoke to Bishop yetaga brother that's the thing no nakore mundu ungi utarakometwo Bishop marito gubanga raini I wish korwo tungata ora tungata niguo riu ri okuheritwo tatu Farothi tungata ora tungata ni wigaritwo kuheritwo kore Apostle Bishop Almighty His Holiness agenda diye kujokera marito maya rito no magine makwendia guaya kira kiro imana thiini andu makaigua ni ura deserve kwehera level ukwambambatio magwite ona weta brother kinde foro kita ginya brother imagine tatene munini gukira pozo no mundu ni raito guo Ngai brother ino guurio ndabati guo so kuno wega tumenya atiriri we operate from the position of dominion and authority higo cio ndirakoma daimono as a believer kana ragia gwaku kana mwana waku understand you carry authority katutho verse yo thini wefukuria Luka 10:19 hane hega tando hane hare waragio kigwa to kwaria na thiomi nginya tambo-ini mwari 19 inyue ni ndimuhete uhoti wa kurangiriria nyoka na tung'auru inyue ndimuhete ki uhoti wa kurangiriria ki nyoka na tung'auru no rika no uretwo nyoka thini wa kuguri 12 ni Saitani koguo toro tuhetwo hoti weka atia koguo Farothi we muhehoti tikeva cirerwo ona we muhehoti wa kurangiriria nyoka na tung'auru koguo tunyoka tuothe ubatio turangiririe na nikio njuga ndubati kuingata daimono citumia base o ndainita daimono migwate ndaheheja ndaciguthithia thiria mbere ndaciguthithia thiria keri ndaciguthithia thuringo ndacioya ndacikiri mareta ni guturi no wakura ndacikiria ini riu kwanza ndacikia roini ndacitoma weroini niki ru murauga wani kumugite tofatie gucira rungu rwa maguru maitu gikuo daimono ciothe tucikinyiririe rungu rwa maguru maitu tiga wikati vasi utari nayo racitomako na ndugito kurige tomako tungo ni ko tustemoga ate ndacinyita ndacitinagio no akuriro hone atinagagio kiroho gitinge kuwa ndatinangia roho yo ni ndatinangia maguru ira kibaoni so kogo no gatomenya terere ndituhetwo hinya so wera thikirita makwenda hinya wa gukinyageria cancer yothi wina hinya wa gukinyageria diabetes ithi tamaka wina hinya wa gukinyageria asthma yothi wina hinya wa gukinyageria ginya house yora kugia thi wina hinya no Farothi no le tunaguo ne guoya
Twikirwo guo ni ndaimono. Nginya ndaimono ta kuingira gwaku kwetokaga hau ethiete kwa neighbor. Yona uguo ametigira kaingira ndikuingiraga tu. No yona wena guo kaingira. Theria kwera ndithura guthie na hagire nyaga na pastor Garuya. Mara kadisi sabire nja. Tisihigereria kwiki. Airo karuga no giuria jamu icio ni nyingi guku. Kera tisihita kuma na nja. Borithi kire kiratuma ukona authority. He maundu mana matumaga witira wina authority. Na authority tu no ndio twathomera tathoma ringi hau. Ati nyune ndimuhete uhoti. No rauga ni Jesu. That's what we call delegated authority. Exousia. That's delegated authority. Nikuhewe mwene uhoti. Yes. No ni atugaitheirie. Agatugaitheirie uthio urugamirire we na nikio tungetaga ndaimono tina ritwa riaku na ritwa riake. Tondu menya ritwa rikuite ni rio rikuite authority yo. No menya Jesu Kristo akuari mandiko mugita aheirwo ritwa inene. So koguo ritwa ru nirio tuhetwo twenderege tugatumothi muhuthe ritwa riakwa. Taru muthigari ri muthigari urugomagia ngari kurugomagia haria barabara ri nere mucinga. No oyo akiria wethedia ni makwa mucinga ariko aya akiria hata hoitikire matiri oya guo ndari no rukire kira mata ne uthurite ya neto authurite ne neto ne thikari ne ratomeke oguo tu ngari karogama ona kuwa ira mucinga ni by the way ndatege ndike hudio ndike bio hivi niki watani rogo kimona majireirwo ndite musamanio na ni ukuthira na ni ndirahunjia tando we kuoguo that's what called delegated authority kogo already we munengere authority yo nigetha wact na ritwa so then wale hinde tomenya ritwa riu ri na borithi thikiriria hinya ndukoro thini wako gwetha ritwa ati in the name of Jesus head makuta verse you in the mention they go to the mention ati ndo masirige to gwetha ritwa tu ni ugo muno ciathira na nikiugwa kinya nduke makigatare muno ngoka hau ati Jesu hallelujah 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 gutini muno githie tando ati nduke hallelujah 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 times 4 tisingiga diamond ati Jesu gutini muno githie tando ngweta uguo iraro ando uretana adiki mwetani hinya ndo riko gweta ati uguo hinya wiho do have understanding ari to ring ureta mundu mutoine kwanja kugo hatire hinya ungi apply amen uriga tadi muno uguo niki kogo frodi kogo kile ta authority nena boys delegated authority kogo authority to now is delegated so frodi number 2 not only delegated authority na hega muno but also inherited authority to na delegated kwa nayo but also inherited authority ukithoma Colossians 1 verse number 12 mandiko mugita turi agai neketado dikeria nitotuitwo ciana ndi no thamaki aiko fafo akundi fafo anyu ni muthamakiri na watuo mwana ri kogo ogayagage fafo anyu kogo tando fafo witu na authority ri inherited authority turugo ciarwo ko mandiko mugete we are born again gotomo gotwikane wa ciarwo ri ngiri uciarwo nyumba ya wathani furuthi wetikie kana urege umuthi mundu wa ciarwo ko president ena mamulaka ena mototari ketutikaneri uguo mundu wothe wa ciarwo ha munene hena mamulaka enamo tudari nige tando undu cio in fact no ngithia handu ri ni mundu cio ne kuhingurirwo handu ithio tuhingiririo ni tando wa nyumba ire nayo na kuria ciaritwo riu thini wa Biblia mandiko mugita tiri ithu enyewe ni toye tini fande mandiko mugita turi agai hamwe na Kristo to twacirwo kondo kou ri turi ciana ri tugayaga gwito na tando kiria na kene mamulaka ri kogo ne togaite we have inherited authority not only delegated authority but also inherited authority ne togaite ntando aguciarwo as long as we mwana ni wete mamulaka so we na hinya na wathani na no rore ndaimono gutago ciitigera mwe ndaimono thikiriria nie gwito ni ko mamulaka I have inherited authority kogo umaigo kumutigagie tondu na inherited authority no ega komenya oguo ni na mamulaka no amenya oguo ko no saba ginyo tukondo gemaka onogi kama odo gemaka do you have that inherited authority onyiteire for the not only inherited authority but redemptive authority to have delegated authority inherited authority and also redemptive authority niki ogithoma Colossians 1 verse number 13 andika hawe akorosai imo muharu 13 mandiko mugita tere Jesu Kristo aitire thakame yake agitukura na thuru gutukura ri thakame ri ndiyo tuhete hinya na wathani totoria kure so okuri Jesu guita thakame gutukura urikane Adamu hende mbere netwa mamulaka nigetha gaidi ciothe no heri ni mucungani bagithii
koguo Jesu okire gita thakame nigetha na ithuĩ tũcokerio mamlaka. Koguo gũita thakame rĩ gwatũmire tũcokerio hinya na wathani. So we have redemptive authority. Nĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo rĩ ndĩna wathani. Nĩ tondũ thakame rĩ itekire rĩ ndĩna wathani. Koguo daimono ciothe no ndĩcingate nĩ tondũ thakame itekire ĩkĩnjokeria hinya na wathani. Koguo hena mũrimũ wa ngia aiko magũrũ makwa nĩmereimbia bũrũri nĩ njiganĩte nyita kũgũrũ kũu ona itamba gwĩta Pastor Kevas ndikwĩre kũgũrũ gũthikĩrĩria niĩ ndĩna authority nĩ tondũ thakame itekire mũtharaba-inĩ kũgũrũ hona maitho anjie kuhona riu nĩ tondũ wa mamlaka marĩa ndĩ namo nĩ tondũ wa kĩ wa thakame nĩ ihete mamlaka simple na andũ ingĩ kĩrĩa tũmatha ici mahinyĩrĩrio nĩ kwa kũmenya mamlaka macio menao. So that's a redemptive authority. But bũrũri ũndũ ũcio gĩtanathi point ĩngĩ ya mũico authority ndĩna positional authority. Position. Na hani hafata mũno there's a positional authority. Positional authority. Ũgĩthoma thĩinĩ of Ephesians 2 verse number 4 to verse number 6. Ephesians 2 verse number 4 to verse number 6. Mandĩko maugĩte atĩrĩ tũikarĩte hamwe na Kristo guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũrĩo. So that position njigĩtwo ĩhete mamlaka. That's what we call positional authority. Nĩ tondũ harĩa ũigĩtwo he handũ ũngĩigua bũrũri ndoka ũguo. Tondũ ũhiki ũcio Saturday rĩ ũkĩenda kũmenya mũndũ mamlaka make rĩ rora ũrĩa maigĩtwo. Na wĩtĩki kana ũrege occasion ciothe ciathiĩ rĩ itiibangagwo kũringana na ũnene. Taro mũtingĩage president na nĩ aroka mũkĩige kũrĩa thutha kĩigagwo handũ ũramenya aroka. Yes tondũ position ĩronania authority ĩrĩa mũndũ ũyũ nayo. Koguo naona taro hĩndĩ ĩyo hiki nĩ ngenaga tondũ ahunjia nĩo makoragwo mena mamlaka mothe. So koguo makorwo me harĩa na nĩo mena mũthenya ũcio maũndũ macio mothe. So koguo ũkoraga position yaku harĩa waigua nĩ kũhe authority. Koguo nĩ twĩna authority tũnayo nĩ tondũ wa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Kristo tũikarĩte hamwe na Kristo. Ĩyo ĩronania authority tondũ wa kĩ we are position. So twĩna positional authority na bũrũri macio nĩ maũndũ mana ma bata mũno mũkristiano ũbatiĩ kũmenya nĩgetha menye hinya ũrĩa naguo okuma daimono tondũ wa kũritu nĩ tondũ na inheritĩte delegated na position ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Koguo ũndũ ũngĩ ũtũmaga daimono ithiĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya ora operate na authority ũrĩa netwo. Wow. No ũcio na bata mũno. Ũndũ wa kana bũrũri ũndũ wa kana na wa bata mũno haha nĩ hega minister through the presence of the Holy Spirit. Hingo ciothe ũrakoma daimono thikĩrĩria ũrĩa roho araria reke ũtongorio nĩ roho na hana igũka wega mũno tondũ kana kome daimono ũthikagĩria daimono kana andũ ũrĩa marakwĩra nĩ ũkũhĩngĩcĩka. Reke wĩke ũrĩa ũratongorio nĩ Ngai ũrĩa roho mũtheru Ngai aragũtongoria ĩkaguo ndũgende ũtongorio nĩ andũ tondũ watongorio nĩ ũkũhĩngĩcĩka tondũ daimono nĩ confuse ona ingĩkĩaria kũhĩngĩca bũrũri nĩ wega na no wega nĩ ngũkũonia andũ haha nĩ ũmenye hĩndĩ daimono iraria we ndũrĩ hau nĩgetha ũthikĩrie ũrĩa iraria. In fact ndũrĩ hau wĩigua ũrĩa iraria ũgũtũmĩtwo mu discuss we thikĩrĩrie ũrĩa roho arakwarĩria. Roho angĩkwarĩria kũrĩa he kĩndũ ũrabatara kuuma thĩinĩ wa nda tondũ hĩndĩ njĩrĩgĩ tũkũrehere mũirĩtu hoere ona by the way nĩ Tuesday no ndĩrahoera mũtumia ndeciko ndamũhoera ndaigua he kĩndũ kĩhatĩte nda ũguo ngĩigua he kĩndũ kĩhatĩte nda ngĩmwĩra nĩ kinda hinyane ndũrĩte na ngũrũ thinda ũthikĩrĩrie roho wa gũtongoria ũrĩa gwĩka. So ndũkanahoere mũndũ kũringana na ũrĩa andũ marauga hoera kũringana na ũrĩa ũratongorio nĩ roho tondũ hĩndĩ ĩyo ũreka maũndũ macio mothe rĩ he ũrĩa roho arĩ handaga thĩinĩ waku angĩkorwo roho ndanahanda ũndũ fulani don't force it tondũ we force ũgwĩka ũndũ tiga ũguo na nĩ wega mũno bũrũri no ũthiĩ kũhoera mũndũ ũrĩa eke manifest ũguo akwĩre maji kana ũigua igĩtie maĩ he maĩ na ũthiĩ gũcihe maĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩa daimono kĩndũ gĩothe atĩ ndũbatiĩ kũmũhe tondũ icio nĩ daimono iragũthakĩra na wanjie gũciathĩkĩra ũtuĩkaga ngombo ya kĩrĩa wathĩkĩra. So ũbatiĩ kũretia maĩ reke ume kĩũndũ kĩu acoke nomo angĩkorwo nĩ maĩ arenda rĩ mũhe nomo no hĩndĩ ĩyo aregaragaria hĩndĩ ĩyo araikia andũ kĩrĩa atĩ hei juici we ũkamũteng'eria juici ũkamũhe atĩ nginya iretia juici daimono ici na we ũgacihe. Don't try that no wehĩngĩca na ũkona mũndũ mahĩngĩcana bũrũri. Ũndũ wa gatano hingo ciothe okorwo nĩ mũndũ wĩna daimono woka remember I'm ministering to you bũrũri not to demons. That's another thing. Minister to that person not to demons. Tigana kũ minister to demons, minister to that person. Ũrateithia mũndũ ũcio hoke aikone mĩrimũ aikone uchawi aikone maroho mairine mamukorete aikone agent minister to that people. Stop ministering to demons. Na hona hadi gĩmokaga mahana ta manjie kũhe summon daimono atĩrĩu daimono rĩu
ni moe daimono ni niki minister to that person teithia mundu ucio tiga na maundu ma mangĩ mothe teithia mundu ucio tiga ku debate na daimono mundu ucio no orenda ateithike mundu ucio no orenda ohoke no thĩna ũrĩa twenaguo nĩ daimono yo kaha to hana ta thondeka samoni twenda kwa ngiriginya na daimono ati ni mũgũthiĩ tutigũthiĩ mũgũthiĩ tutigũthiĩ nĩ twathiĩ. What is that? Minister to that person leave. Ndũrĩ hau ũhunjĩrie daimono wĩ hau mũndũ ũragio rĩ nĩwe tũrenda gũteithia tigana na daimono koma daimono no cio thire na Ngai onekane. Bũrũri ũndũ ũcio wa gatandatũ ũbatiĩ kũmenya no ndũ no bata mũno na we ndenda ũthikĩrĩrie hata nĩ bata mũno hingo ciothe eko nĩ mũndũ ũragio nĩ daimono identify doorways kenjokere rĩngĩ mũno menya mĩrango nĩ ĩrĩkũ daimono cio cingĩrĩire tondũ daimono ũngĩ nĩ ingĩgia mũndũ na mũndũ ũcio nĩ ahũirwo rita rĩa mbere rita rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩaka na itithiraga he mũrango ũtarĩ wahingwo rĩngĩ mũndũ ũcio dedicated mũnini tũrĩ mũtumia tũraragia nake atũraciarwo baba mũndũ dedicated nĩgetha gatuĩka mũndũ mũno tondũ aciarirwo na mbũgũ mũndũ tũcio bũrũri waciarirwo na mbũgũ ona ũngĩgeria kuga nĩ ũkwenda kũmũteithia no nginya ũmũtigithũkanie na dedication iria mekirwo andũ angĩ nginya matũrio nginya rũĩ-inĩ gwĩkĩrwo magongona mangĩ andũ angĩ nginya mathĩnjĩirwo maũndũ matangĩ mathĩnjwo so kwĩna dedication na ndoo ĩmwe bũrũri kwenda kũgweta haha nĩ demonic dedications mwana ũcio kadedicatwo mũnini ti handũ hothe ũbatiĩ gũtwarwo kĩgongona-inĩ ũkadedicatwo no wĩkorwo dedicatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩega mwana ũcio tũrĩa agiagwo nĩ dedication ĩrĩa mekirwo no wĩkorwo mũndũ ũcio thire ũrĩa gũtuĩka andũ nĩ marua kũringana na ũndũire agathiĩ agaitĩrĩrio maĩ na maũndũ mangĩ mekagĩrwo rũĩ-inĩ akainitiate kũrĩ maroho ma rũĩ-inĩ akonenje kũgika na amenya ũrĩa kate so there are those dedications not only that mũndũ ũcio ndĩngĩ gwĩ sacrifices ciamĩkire na sacrifices icio nĩ ciahingũrire mũrango rĩngĩ athire agĩita thakame rĩngĩ agĩita thakame rĩngĩ agĩthiĩ kũruta nda rĩngĩ mwenyewe atũrĩte ĩkĩrĩte maki gũkũ rĩngĩ tũrĩte ĩkĩrĩte tattoos mwĩrĩ wake na ke make demonic sacrifices na tondũ ũguo rĩngĩ nĩrutio nginya mũndũ igongona rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ agent nginya rĩutĩte nginya mũndũ ũngĩ igongona rĩngĩ nĩrũgĩte nginya baba wao those sacrifices nĩ demonic rigogrant no tonere rĩngĩ kwao ũkarutirwo magongona macio rĩngĩ nginya baba etire mũndũ mũgo agĩũka kũndũ kũrĩa othe makĩrutwo magongona atĩ nĩgetha family nyitwo na magongona marĩa is a demonic doorway na maroho no maingĩre through mũrango ũrĩa so nĩ mwega ũmenye nĩ mũrango ũrĩkũ ũyũ ndabati kũhinga so tondũ kidina daimono nĩ ciheaga mamlaka mũno tondũ rigogaro na bũrũri he handũ gwenda gũthomera basi ĩno ya bata mũno na nĩ ha bata mũno tondũ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ wega amenye ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Matthew 22 na ha nĩ ha bata mũno Mathayo 22 he verse ĩngenagia mũno haha Mathayo 22 verse not 22 12 sorry for that 12 yes 12 to the verse 28 verse 40 Eroga atiriri nĩ gũkorwo o ta ũrĩa Jona aikarire matukũ matatũ muthenya na ũtukũ arĩ nda ya thamaki nene ũguo noguo mũrũ wa mũndũ agaikara. Haya roga verse number 43 na rĩrĩ roho mũru woima thĩinĩ wa mũndũ no hau roho mũru woima thĩinĩ wa mũndũ ũtuĩkanagĩria werũ-inĩ ũgĩcaria ũhurũko na ũkaga hĩndĩ ĩyo ũkoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũcoka nyũmba ĩrĩa ndoimire na wacoka rĩ tabotige tacokera rĩngĩ tone ketũthiĩ hakahora hau nĩ hega atĩ na rĩrĩ roho mũru woima thĩinĩ wa mũndũ ũtuĩkanagĩria werũ-inĩ ũgĩcaria ũhurũko koguo ũmũthĩ barũthi mũndũ agĩũka haha ahoerwo mahoya roho ũrĩa wĩingatwo nĩ yumaga wathiĩ korũa na kũu ũgĩetha wĩikaro ũkaga nĩguo roho ũyũ kuuga atĩa nĩ ngũcoka so nĩguo menye no ũhoerwo daimono ĩcoke tada mahau tũigue atĩ na ũkaga hĩndĩ ĩyo ũkoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũcoka nyũmba ĩrĩa ndoimire yao so koguo daimono ĩngĩ ũkaingĩre handũ ĩtua hau nĩ hake ĩngĩingatwo ringo ground ĩyo yatũmĩte ingĩre handũ harĩa ĩhetaga ĩyo nĩ nyũmba yakwa so mũrango ũcio ũngĩaga kũhingwo tarekeigue ĩrauga atĩa atĩ nĩ ngũcoka nyũmba ĩrĩa ndoimire na wacoka rĩ ũgakora nyũmba ĩyo ĩrĩ theri ĩrĩ hate ĩgathera na ĩgathondekwo wega so no daimono ĩgacoka ĩgakorwo nyũmba yahatirwo gũtirĩ kĩndũ gũkũ ndona nĩ kĩbarũthi ĩkauga atĩa hau gatigatiga wa bata
hindi yo roho ucio ukagira maroho so ugo gasemia ukona borothi rahore no igatiro kuri dada eno na dada uyu ri ni igatiro no dada uyu ndena kiugo dada ndarutitwo mandiko dada ndamenyete Kristo na noema na nikio ndungikete mundu daimono umutiganerie daimono cio no igacoka na oria haha mundu othe na horo agent ori ona ingeto no nginya mama iketo nginya ma interview ona kiria wone andingi mama tuko ma agent mundu cio ngia akomererwo afundithio kiugo athiaga gacokio tondu muno iri igacoka si ukigasembia ibada ino ni ahoirwo yari na masturbation ni ahoirwo marho makoma nake ni ahoirwo then ile ni ahingire murango uria aikombe ahingire ri yoka yasembia no uguo ndingiraga icokaga kuria igathige katia yacoka ri indi yo roho cio ukagira maroho mangi mugwanja moru makiria kogo umwe wagira ki mangi mugwanja moru makiria ketuge mana roho tharia ketuge no ngerekana toya ni ingato roho thari no athie woka wasemi ona dada eno ma ndera utwo kiugo ngoro ni theru no gutire kiugo ha ego thio kana mange maigana mugwanja motharia aikora thagia na thuria ni atatu ndokiorthe misi mugwanja alithari na tondwa so na nikio frodio mothe no mundu rekonde no hoero ndai mono ethi murigo ni kiathuka uguo murango ri ndai mono reingirite ri utana kihingwo aikore hore na kanua gake ni oha aikore na sotai zira torogi haha ri ni break sotai icio aiko mundu uyu ri ni covenant ya na cio ri ni break those covenant agiko ni guthine bena those covenant ri ndaimono ni gucoka ni gufuruthio muthe no mundu no horo ndaimono no weka murango kari ari no ahinga murango na hoga nitucuthiria ndoo iciri ciheango makanya ni iriko tucuthirie ciothe ni nyingi tugature no korwo wetuirio hingura murango na nikio gutura wikago deliverance wende ugali atarigu ndistithiaga ni timuhunjia friend ndo ikuruta ngoma ni akihoire matano na hindi mundu ucio borothi arakohoire matano tha icio ekwene muthuri wene daimoni kwa na wigire borothi mundu tuka kindu gike kimwe tondu gukohoro deliverance coke okwene acha na borothi ketugio ndugigwe no hora deliverance ici netado masturbation alafu lero pornography lazima wani ndira hoiro deliverance wistingegia no ga gati ho ndira hoiro ndira kuri gukogia muno netado ke wahingura ndowi wero no menya tuga pornography niki borothi ni totally ha tukiuga ati kiugo pornography kiugete atia keminete illustrated prostitution so kogo hindi orero pornography ri urahingura ndowi to prostitution urahingura murango wa lust kogo wende kana ndowi ukona no wajiwe kama undu moru na tikwenda ni tondu already no wahingura murango uria already no wahingura ndaimono murango uria already we no wahingura kanya so hingo ciothe urahoera mundu unless ukona mundu taremenya mundu mungiaraniria no igamunya atiriri ndowi ni riku yahingurire ni ndo iriko na no ega mundu nawe kono no enda kuhoro deliverance ri no ega kuitigira nigo aikono no thituko taru ndia ni ngire kana ndo maratheka muno kire ngimona mutumia werigeta guka kanitha inde muhoera arorete muno arahite no muthuru wake arorete muno ni enda gukua ndimweka deliverance futhi ndo ndamwire moko ngithi kumuhoera ngihoya uguo ngithi ko amen ngigwasa ngigwa ngagieka ngitinia mahoya ngimurasa we kwina indo igite kwa kunyumba na tisia kugo no mundu ngi niwe wigite akithira sama hujia ni ndimona ku ndamana ni ndire kore ndimo honogu ni ndakora hena indo wigite gwa kunyumba akithira asanie ni muhujia ni ndi wa ngai no muthuri kire hau no ru athiite kwa mundu mugwaka nayo indo agaciga ku ni gethe ndo ne muthuri na ru muthuri ndeke ati amenye na already ri ni ciamenyeka ngimura mwana thito ndikuhoera ni ndingikuhoera ndamwende kumuhoera indo icio tarutite na akiugwa nake ndari ngimura we abothi mucii we itikirari ni ndirio haha ungore no umenye kanya gatigathi in fact akiuma murango-ini ngigumite ni roho wake ku thutha amena ndamuri muri thito roho wake ku kumite thutha na kaundu akati ukanyitirira uguo kaboconoke o muthi tu na mutoro waku ucenjie kabando makwaririe na mutoro waku ucenjie mani aregire kai eno mwathie kama muthenya ucio muthenya uyu ngidahota nginya gwika undu ndahota kwaria ni urohinyiririkire hindo ni ukua piu ni gutuikana ni guthire kwaneria muthuru wake hari murango-ini tu ndahota kwaria o riria ngehereirie ndugame borothi akije kwaneria uguo no menya ni ari muthuri ni amenya kiri
kamuria muthuri umete ha athi arute ri agituika na gikua muthuri agithi ho ri akorio ni mithaiga kumbe aigite mithaiga nyumba na ni aregire kwitikira akuire ki barothi mutumia uyu akua athie ko aku ni tando mithaiga na ni agirekereire ndiye ndungihunjia Facebook ndiramera mutumia soso okire ngimora soso nyokere wa ndeirwo igite nyumba gwaku ni yake nduthi urute soso kejira kiamba kiregarega so akejira ndi nayo no yo ndingite ni ndeithietie muno kigimura soso githii nyoke guteithie tando riri akimuthaitha pigimura soso reke nyoke yo tweftie ku nyumba kiona geftie na mutithaga na githii na kuma hindi ndina soso singinya umuthi ndikwenda maga ku release no ahingurire murango haha no ndurenda ku renounce no wekiri ati nigetha wohoro undu ucio thire tondu ngiono nduraremera kuu na ndurathie heka murango itikira no undu ucio thire so no gukihoera mundu menya murango ucio ri au renounce ndagakorwo kumuhoera acoke hoini ri o miheto ri giaga ringi ni muheto wehitire ringi wokire haha ukiwa haha baruthi nie ngaruta kateinia ohiki ringi nugire kateini wakaruta ya kuri ohiki-ini na ndwarutire ino mwe ucio ni muhetwa na no tore ko yega so no wega ukiranira kindu higia no uge nie ni ndisapotaga baruthi na baruthi tu wa mufosi niwe mehita muheto ucio no ukore otore ko giaga so no wega komenya doors nä irä ko wahingå no cio nä ndå wa bata må no na kä rä a kä gä te andå ingä barothi thaa ici nä ndoä na tå cå thä rä ria na angä mahingå re no matimenyaga nä cio ni teni pasa å tirå njä kä te ona hanini nä andä ngoma anjå ria kä ni na ndina ko rujikite kwaje ni ndo wa kanitha ni kwaje ndi muhonoku ndi na issue na hanini no wega gutiri mundu teyo barothi gutiri mundu teyo haria ka weakness gakorwo kiho to kwenda isi we thina uria korwo tu ni umwe tu pio reke he mundu warerithirie ugitunya tu kiwanja giake reke he mundu warerithirie ugitu mukimutunya nyumba reke he mundu warerithirie aikunegera tu mbeca na mundu cio ni ciare ciake na no ciare nacio na nginya umuthi na ti mbeca wagite no ndo mucokagiria aturariraga undu cio turite ngoma uhuthirite kuhinyiriria na no we pio no munengere mbeca icio thire ugini sota izwe nacio no ndo cio no wefsania naguo na wefte do ici cio nduri cothiria na ile ko ici citoma mundu ahinyiririke na dai muno cithi na beko muhinyiriria fridi ndo cio ngio fati kumenya hingo ciothe urakoma daimono it is not a must gukora na dramatic manifestations sarakasi na hani ho thina ukagira tondu we urenda ugikoma daimono ri ati ru no nginya mundu uyu anjie wikia mateke ona uyu roga ko deliverance we mwenyewe eteketie sarakasi rusha mateke kana gutwe we last time haha ati meteketi no nginya uwe ugaragare riu we ni ugwitike we ni deliverwo rusha mateke ndukanathie ono ko ni murimu kana maroho mara kuingata to nginya na yo rahoera mundu thikeria to nginya mundu ucio rehefunjo no ngithie twitikitie ati mundu no nginya hefunjo nigetha tuke deliver ni ukungiriria mundu maingi muno tondu ati haha si stoka no nginya jikwĩgaragaria is not a must ukona dramatic must no kuhindi ukoragwo uguo but is not a must so ndugeterere ati hingo ciothe no nginya ati mundu eke ati ria kama ng'ombe ria kama buzi si no barothi ko hatiri handu twiritwo ati no nginya daimono ni tukena turakena Jesu gicingata ikio maikugiriria ona hindi ya Philip athie Samaria mariko mwite daimono ciumaga na kuinaina na kugiriria no to nginya to iko ndugwetwo na ikiuma ona heko ndugo ciumaga na mundu ucio na akororete oro ugu na ni ciauma onda na hinga maithono ni ciauma so ndugeterere ukenda kumenya ndugeterere ati no nginya ukona dramatic manifestation undu ucio barothi always operate out of love mundu ti muru ni maroho maramuhinyiriria se tu ko na taarifu jo nayo nake ko muhura nginya bara muteithie out of love muonie wendo no kwendo thaa ici muna tare wehetie muno tindikiwe nginya mundu akomagwo hari muonie wendo mundu ti kwendete ndikura ha mundu iriga kuhitwo handu ni kanitha-ini orite tangario ihenya
nginya agategagwo wega biũ onie mũndũ ũcio wendo onako nĩ sister onako nĩ brother muonie wendo tiga kũmuonia tarĩ atĩ tarũĩhĩtie mũno tarũĩ na muonie wendo na wendo ũcio ũramuonia nĩ ũkũmũteithia mũno no ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ũbatiĩ kũmenya ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno do not minister with wrong motives. Do not minister with wrong motives. Yes. Kũrĩ ndũ thaa ici barũthi mahũthĩra andũ deliverance nĩgetha monekane nĩ mena maguta maingĩ. Ici akatwari mabarũthi mũkĩhũra andũ ndamano rĩ he ndũ tũtũngĩ unless mũndũ ũcio eitĩkĩre we mwenyewe he tũndũ tarĩu no wega testimony na mũndũ ũcio angiuga ndekwenda maũndũ mangĩ kuga haha rĩera-inĩ we nĩ kwĩ maũndũ mangĩ matengaga atĩ tondũ nani mwana ha maũndũ thaa ici ũgĩkora igua maci mahota gũkorwo ati ta ndĩra taragĩria my wife akĩnjũria kĩũria kĩmwe ngĩmũtagia na hau ndingĩrire barũthi hau tondũ kono maũndũ macio rĩ he andũ tarenda mahatwo mũno kabisa nĩguo nĩ gũthiĩ na mbere koguo ndũkana minister nĩgetha we wonekane atĩ ũrĩa ũkũminister ndũkana minister out of pride asa kana minister atĩ nĩgetha we atĩ andũ ũgĩe mbeca motive yaku ya gũteithia mũndũ ũcio turugo bũrũthi haha ndũteithagia andũ ũcio nĩgetha ũtonge ndũthiaga kũndũ kũrĩte nĩgetha ũheo mbeca ũtĩ mũndũ kũhea mbeca ona ndũthiaga kũndũ ũtarehe mũndũ kũrĩte ũthiĩ nĩwe wĩiguithĩkaga gwĩka ũguo na Ngai ageka maũndũ manene so nawe ũrateithia mũndũ ũcio onako nĩ mũndũ wanyu onako nĩ mũhunjia ũrathikĩrĩria mũteithie mũndũ ũcio na wendo arabu tina motive njũru atĩ nĩgetha rĩu we wonekane nĩwe kĩrĩa atĩ na nginya ũkamũhahũraga atĩ na ndĩrakũra we kwanja waga gũka ngũhora we no ũgũkua rĩu nginya threats cigĩkoragwo kuo atĩ kwanja ndĩrakũra we waga kũrehe magana macio mere we ndakwĩra ndaimunĩti kũma kwanyu nĩkĩ rĩu nginya ũhahũrage ndĩrigua njĩtĩkĩre tu njiguo ndaigua ũru mũno ira ndĩrahũrĩrwo mũirĩtu na aranjĩraga atĩ aranjũragia na arĩkorwo nĩ athikĩrĩirie tũraria haha tondũ last year arokire gũka Kenya aroyo nĩ mũhunjia ũngĩ arero nĩ egũthiĩ kũrathimĩrwo kĩwanja arero nĩgetha kũrathimĩre ambare tuigana rĩmwe acokerwo no nginya dedicate ciana ciothe atĩ marĩtwa ma ciana 40 nĩ njega omwana 40 aracoka arerwo no nginya mathiĩ Mombatha kenda kĩwanja kũrĩa kĩrĩa actually nĩ Marindi no nginya mathiĩ Marindi na mathiĩ mũtungatĩri nĩgetha makĩrathime kũndũ kũrĩa na mathiĩ marĩa tungatĩri kana of course akuo matigũthima na wadada marigana marĩ erĩ kũrĩa magĩthiĩ magĩtuĩka gũthiĩ na ngari kĩra ndege ti ũguo akĩonita twatuĩkane ndikũ igĩrĩ ona kĩmwe kĩwanja na gakora ikorwo ndikũ igĩrĩ gĩtigo ikorwo ndikũ cigana ndikũ cigĩ no nginya rũgamĩre kwa mũtungatĩri mũciĩ akĩrwo o mũthenya ngiri kĩbaũ kũrũgamĩra ndikũ igĩrĩ nĩ cigana nĩ 40 dada ndakĩna ngoro ĩyo na ndakĩruta 40 dada magĩthiĩ kũ Aratoka nĩ anjĩrorera haha nĩ ira araheaga ũhoro ũcio anjĩra ndĩmũhoere na nĩ iguo mũndũ nĩ mũtungatĩri ũcio arakĩnjĩra rĩu kuma hau makinya kũndũ kũrĩa rĩ gwĩtuĩka kũrĩa mathiĩ gũkombora nĩgetha makomere matinde makombere kũndũ gũkũringanĩtie tũtinda makombora atĩ nĩgetha nginya no makona kahinda kũhoya nĩ tondũ ũtungata wa rũciũ au magĩkati kũndũ makĩringanĩtie aya mwena ũyũ na aya mwena ũyũ ũngĩ na magĩkĩrĩa mũkawa-inĩ kũrĩa magĩkomire magĩkĩrĩa no makiuga atĩ nĩgetha nĩ tondũ igongona rĩa rũciũ rĩ ĩkarabatara waini cuba 3 dada kĩrũ rĩhe waini cuba cigana na akĩrĩha no me dada kĩrĩa ndungata ĩraria nĩ ndungata ĩraria nĩgetha at least rĩ waini ĩyo nĩ ĩrabatara thĩinĩ wa ũtungata na rĩu waini ũyũ rĩ agĩcirĩgia nĩ arũ nĩ arũ ũcio wĩngĩ ũkĩrathima kũrĩa kĩwanja no na akĩona atĩ mũtungatĩri rĩ nĩ akunda na ũyũ ũngĩ marĩ nake agĩku akĩrwo ĩno nĩ njega ya ũtungata waini ti njũru no teri ona kĩrĩ kuo mandĩko-inĩ na makĩ rĩu atĩ sister marĩ nake agĩthiĩ bata agĩtigwo hau cũrũririo nĩ pastor kĩingĩrio rumu ya pastor rest in the history nake ũngĩ agĩũka rĩ akĩgucio nĩ ũyũ ũngĩ atiri mahũthĩrirwo tukũ mũgima kamũnĩra mũtungatĩri akiuma kamũnĩra mũtungatĩri ano ndungata ĩraria tukũ mũgima rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ rũciinĩ nĩguo mathiĩ kũrathima kĩwanja ngĩmwĩra mathiĩ kũrathima augire macio nĩ maũndũ ma mwĩrĩ matirahutia roho augire hau nĩ ha mwĩrĩ hatirĩ handũ hau tĩ na roho
tuonane kä mwä rä no ti roho roho wä sawa roho no må theru na magithi makena magithi magä rathima na magä kä no itikå ndå kå rä a na mano itio magä cokaga kai makä rä ra kä atä a wä tie mbeca ici ciothe no rä kä rä na mwä rä kä makirä na thiagu harä haramakire må no nä rä rä nä mamatiga nginya mokaga mbere moka matiga rua tungatire maika mbere matiga ya magä kinya makä mahå rä thimå rä makä makä mahå rä thimå kä mweke tå tångane rä ngä gå kå Nairobi ni gå kå Nairobi tå tångane rä ngä gå kå Nairobi dada nä gwacokire gå coka kä ona hasa nä ndä rahingä cwo ndigwä tä kä ra å guo rä ngä na akä rega dada na akä rega by the way dada ranjä raga å guo nä guo yahå thärirwo na mbeca ciake igä thiä ona njå rä kana ndamenya kana igongona rä u nä rä agä tä kä rä kire nginya kä rä a amenya nä robbery with violence kä robbery with violence na amenya ituä rwo nä mada kå njokå maruthi aya me haha oro moria aya that's so bad amå tunya mbeca rå nä kä haya now tell me må ndå å cio ona no ngai tu kwä hoka må hunjia å ngä tungata waku ngai-inä ndarega ndikaranga kanitha tiga toguo atagetäkie bå rå ndigå kwithana nä ngå kwä ra må nä thia tarä ndauma haitharia kå ndehe nyå mba ndä athiä kårathima ndingäthiä kårathima nyå mba ä yo ndä wike ndakå rä bå na cera sister akaruta nguo ciothe na ndikageria gå thiä gwa sister ndä wike ndikageria nä niä njå ä ndikageria na ndä må hunjia na ndä na maguta no ndingä tä kä ra he maå ndå mangä å tangä twara so ndångä sister ahä ngä cirwo ro å guo sister tunywa mbeca mbeca icio ciothe na acoka ahå thä rwo imagine so nä kå rä andå thaa ici matitungata ona menda gå teithia andå na nä ngwenda njuge gå barå andå nä wega kå rå andå no marä rio gå rå gamana å tungata nä wega må no no ndå kana foci andå gå kå ne mbeca na ndå kana ndä rä te nä andå makåhe mbeca na ndå kana foci andå å mahå thä rä å kä meraga tä mbä nä tä gä rä tie hathi handå mbä tä gä rä tie maå ndå ta macio na bå rå kohe kä ndå ndä rahå ra andå nginya tå keria nao nä discernment nä getha å ka disani nä getha ndå kaigua tu må ndå nä rahoyanä ra å gathiä ndakå rä kwenderio nginya kaba ya thimå wä rwo nä kå rä nga ciama atä wamä kä ra thimå-inä å guo ä rä tå ma mbeca ciå kä bururu don minister ndå gateithie må ndå na motive tarä njega må teithie na motive njega too painful Frodi å ngä njå ria maå ndå marä a tå thikä rä irie na maå ndå marä a marangora Tuesday hamå tå mä ngä ndä rathikä rä irie ndä rarä ra ndä rarä ra arehetwo nginya nä mamu wao mandanda njega athä mahikä te na må thuri wake arä na mbeca marä hamwe no aratåkana na ndungata ya ngai na ndungata ä ramũheneria atä roho nä aria bakorwo me ndågå ä we må tumä å cio ratigire kwao wake arathiĩ kå igwo nä må hunjia å cio marandibåcena mekä te nginya å hiki kaigwo nä må hunjia araigwo nä må hunjia in fact ndä nginya na in fact ndä matigä tåkanagia this week Tuesday nä guo ndä matigä tåkanagia na må hunjia maikarä te na må hunjia mekanga må gwanja må hunjia na gwake no mwä ra niä ndå ngä hota kå ndigana å kandiga rä u rä må tumia å yå athirire ndarä kä ndå na hä ndä må thuri akena mbeca må thuri kena nä ahikanirie rä u kä å ria nä atä rä rä wa minister na motivu ä rä kå wateithia må ndå å cio na motivu ä rä kå tokorwo wamwona å rä a hana wamwä rirä ria tokorwo na mbeca ciake wenda mbeca ciake ndå kanetä kä re å rathikä rä ria må ndå gå tä kä ra advantage nä tandå kä rä wä nakä o waigua thamiri yaku nä yarega don't force it to nginya kåhoere ona nä akå rå mwä rä kwenda kä rumi gä tena gä tå mi gä tingä gwata tige kå hahå rwo nä kwarä mä gambo ä rä a kä rumi kä u tena gä tå mi ona kabaragie meri å yå å caragie må ndå å rehoka må ndå rathikä ria å rä a utana akå hoyagä ra gå tigithå kanie handå gå tä kä ra advantage tuguo na kä ronda na kä rä ro å marä ahunjia othe tandå må ndå å yå wagå tunyire mbeca wagå tå magä ra mbeca akå igä rä na igå tunya rä u kä å ria må hunjia å cio rä ithä na kanitha ĩni ngaiguä ra tha arä me kanitha-inä ĩni ona kwanja må nene thi tigå kä ndå gå gwetera haha but må nene rä u ndä rorire må rä tu å cio rä må menya tä kaitä kaina atä aumä re må rä mo
to ndakore hamura ta uwo muri mwakinya umuthe enda thire murathimira tana ingira no mo mutioine nake mutiri mona nake mwamenya na 3 days na murathimira na kiuri wa muhuthira no my question is ahuthirite igana oguo that doi ona doi mundu ona ndarecire ogweka ni gweka aikono thiki mundu itoiri akuite maroho mariko angeithia maroho mariko no ndira kumenya ona ndikire muhuthira ndira kumenya tiriri oyo okari ena maroho mariko. That's it. No muingira na pap. Adwenda kumenya maroho mari mundu cio namo. Ona ndenda kumenya ati mundu uyu to maroho macio ena magongono mariko. Covenant ile kwena cio. Mundu uyu ri tukuhena irumira mu mathutha. Mundu uyu tokone mu satanist. Mundu tokore di empowerga na gutharia. Tebe mundu hedi mundu ahoire masomo kimo kinjira ate haya hujie oh no aheto di empowerga na gutharia na andu. Athari na mundu akage na power. Cia maikaringika muno. Tado go no di empowerga. Who knows kana ekago go tuko nigede di empower githiko rathima ke waja haria. So there are some things over the go toro ugu mundu magimeka go there are sacrifices. Now once you follow them all kana ano gatomere anikio onaga I'm very careful. Todo these cases we had them and eto shigwete diga dimu gehuriro igwe. Yes. Okanoti hado. Ahuri okagi okanoti. But the kendo matuike careful. Na thegio ni kwari ndeto icio nigetha andu aya matuike careful. Tio mundu wothe waigua ai ati grace ya mundu cio iguru muno kende muromerere. We abo mutuirie. And from the not go riri. We follow miracles. But not God of miracles. We are after kirekeko tirio reka. That's the problem. That the problem of the prodigal son was this. Meaning, the fafa need to see a fafa daga. That's the thing. Then, he didn't see a video called Yangara Woody, Asido Kaganara Haidi. He did also carry the money away out here. Nick Gobo Sigan and see the Keto Koawa. Iriaga idio negatigia. Ni nego soka ko yawa demwere adue omwe wa gobo ya kwa deko ana ngorwa asoke ko yawa atuo gobo ya kwa deko go arasoka go fafa titadu ni afati fafa arasoka go fafa nigga dia kade ko ne fafa go still that after the father still after you see fafa in the time you after the blessings of God and not him as the blesser you miss the mark. Wewe ni ngoda go wele do wa father mono. We are supposed to be after the heart of the Father. Once you receive the heart of the Father, you enjoy the heart of the Father. Unless you understand the heart of the Father, you cannot enjoy the heart of the Father. We are after the hand of the Father, not after the heart of the Father. Fafe dete yate gore ya fafaniriku datho magore ya fafari mariko mwete mathayo thamba kuwa gai no thigu ake maya magi mothe ni kuongererwo ithio tu after kuongererwo tutire after we after the hand not the heart. People are missing the mark. Demo hujo ndira hujia ndira fatara besa ndira haka but gai ucio hujitete na hinyo wa gwatha ena hinyo wa gwatha na ena hinyo wa kuga ndire ko ena hinyo wa kuga haha. For my wife no akwire togia kadari da ona igwire giuga haria I sacrifice myself dogire besa sio de go mukira for 6 months gutire besa go huthira sio de gusto mama wako ini and I've been doing that da hira da hende testimony Sunday hedane ne besa ko geruta sio de have my wife akijani to godie supermarket na hedio dire kedo na ndire sio de kwa tuma kanitha akeje twagira supermarket ini rothi daroga mirio gukiwa ai ile hada hegeza kana hiyo ndare habesa cia ko cio de mafundi dire nani ajira ati turagira supermarket ngimara turagira ho ndire mwathani we ndasini ana gukwirute wira ruwe that supermarket no ni joy ndoro wa jonora ngirie ko supermarket we uri gwika ndiwe no ni ngo ya indo urathi foro thi bagite ndathi kundu kuno ngo ya indo na thina cio story haria ngai andehire ko ndo tugithie tugikinya supermarket
paki gari haria na ngigira ngimwe ni tuoe nyamå igä rä ä me hende atwanjirie kuoya nyamå å guo henda andå mwahå rä ire thimå na ndamenyire nä Ngai wa må tå ma akä njä ra må hå njia Ngai nä anjiguithia ndå game nawe mandå mä re 55 ndendire gå turia maruku supermarket korwo nä amenya å rä eka kwanjia ku explain gwä ka å ndå na wä tä kio ndigaru na wä tä kio by the way ndathi oya kä rä wega therenda gå kå ona oya kä ria nä kä tåroya iria ndarä na mä aki rĩngĩ mũno oya ndåe kä ndå kä rä a ndåe kä ndå kä rä a na Ngai agĩteithia so sometimes twĩka maũndũ ma wĩtĩkio na no nginya woe ikinya rĩa wĩtĩkio na ndũwĩtĩkĩre Satan egũtĩkĩra advantage na bũrũri na ici ũngĩũria andũ aingĩ oi ũrĩa manekwo mbeca ciathire tarũ koraga andũ a ngabu rĩ matũmaga mbeca na matũma mbeca rĩ bakorwo mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ erehokera mũndũ fulani na rĩngĩ tarũ he mũndũ mwanjire ehokeire mũtungatĩri tũrũgano tũu nĩ hetwo na nĩ ingĩ ti ũmwe ti ũmwe kana erĩ ona he ũngĩ watunyirwo biũ ũngĩ erie na yarũirwo nĩ mũtumia gĩtunya mũtumia mwanzake na akĩmwĩra my sister maguta makwa ndũngĩthaka namo itia kũndisha nĩ ũndũ wa mbeca cia mũgũnda ndahũthĩrire na ũndũ kandisha tondũ rĩrĩ ni no ngurume amurume ni tandå waki riu madamu ucio kihurira thimu ri endaga kugura mugunda ungi akinje riu anigu ahire karugano kau ni atwire iguite guoya wa kugura tondu ehokeire ndungata tiga riu ucio he ungi ningi na hurirwo bado akinjira ehokeire ndungata matatu yake tondu riu ndä ahota kume monitor kuria kugwa kihokera ndungata agatumagirwo mbeca riwe ni ndereba uria uthiana gutwirie na akiuria congire kuonio kinya matatu kinya bia Frodi ha mutumia moririe nake na mutumia ucio nginya ire turemera ku service ni arokite mutumia mane mukuru tamakaturite muri mu UK no andore hokiri ndo ciake guku arakurire mane mediri ciothe mutumia ni karagwo kanjira muhujia meko yothe uri rani na mutumia kuruma nginya ndigota gwita maithori ndira muhoire na kiriro kiingi muno tadu ni atunyirwo broti ni atunyirwo so ni atunyirwo arageri guthi konganga agakora kore no kuhakanirwo na mutumia mukuru se furuji na kuhinyagira ngihinyirie mutumia mukuru ate ona iguru ria gietikira kuhinyirie mutumia mukuru iguru tingĩtĩkĩra iguru tingĩtĩkĩra sina mbere borothi ni getha turikie maundu maya umuthi hata maroto kumarikia mothe kweli koja turia kaigana oya turia kaigana ndo mera rorera kama turia kaigana koja ntukinyiti komi desi tumaga gatandatu tuma dikia tu mirango no mature turia kaigana baithe turia kaigana atio wagithie na mukoja mara tuthie na mawagere ai ngwire Ngai nĩ mwĩhokeku ndori ciratwa twĩre 10 twĩre 10 tigĩrĩkie barothi ekone nĩ 10 rĩ tũkinyĩte 10 ati twĩre 10 hanja twĩre 10 ndori cirakio twĩre 10 haha were jina David wewe jerija ya twĩre gatano aca tugiri twĩre gatano ni 6 ndio situma ha mirango aga tuma ha mirango we mundu arumira wega turia kaigana tesi agatuyuka mirango by the way turia riri tuma twabire tuthoma mambere mana twathoma riri by the way twathoma ria kataro ria mirango hai na no kora tahititie we Regina tuko namba 9 hai esta waji tuko namba 6 twathoma dramatic manifestation out of wrath na motive by the way ndo maruga kenda ari meho ima yake turi 10 haya akamu thukuru iko mĩndũ agatũra macio mangĩ 10 no niguo nona ndake no the ayuri uhoro uyu nona taru example yo tu atuhe example yo tu ya maridi yes
kio kiri githomo kinene muno gikirite kinya maundu maya turarora na no igomenya no murathi nake maridi na igomenya no murathi nake no matige kwihokaga mundu na ni wega ndimwire okay makai woi katu ina thina mamunene pastor katu ina thina ai ni imagine mundu uri hokete muno gwikite uguo mundu uri gutwaraga gwi Ngai mundu uri ciru wo no we riu yo gokoro no amwihokeire mwari guo tia mutungata kiroho ya gwire ori gokiro tungata nginya tungata so frente kitori wa 10 o mwiso ni stay prepared always in prayers and fasting and meditation on the word of God. So no ega ikora teithia mundu we urateithia mundu ndari horo mundu urateithia mundu eko hena mundu na maroho moru no ega ona we mwenyewe no go prepare tado see oppression no yuke na oppression tigwa tede gioka tado muhonoku oppression yo kora ginya mundu muhonoku tado turarwa bara ya maroho ko no ginya ukore prepare na how ukore mundu muhoi mundu ehingaga na mundu ena kigo no ginya ukore prepared mundu amenya ni gohoya muno tado gutiri kindu giteithagia mu Kristiano ne tonde to gatombe kino ta mu Kristiano muhoi tano ko manduri muhoi manogo higezo agonduri muhoi ngomana guteka Jesu ni no totereri muhoi mutiga to nyamagerini tano he magerio magi matoragio ni mahoya na toroguo he magerio magi na cio hoige fatara o hinge na toguo he magerio magi fatara gokoro we na kigo niko nginya Jesu kigeriugo atia ni kwandikitwo futhi tugatiri aiko we na kigo he mondo nginya tha ici ngikwira wike uthira cia muhunjia sa hauti mandiko ayo turafatana ithu twithomera mandiko to guthomerwo twithomerwo na ithu tondu tuthomeirwo muno mandiko tukahingizwo na mandiko ni wega twithomere wirwo wikio ni ubati gwika uguo wirwo ati no nginya oe kindu fulani huthiriri mandiko mugite atia wirwo no nginya wikio uri futhi ndi gufatana gwa ati ni gufatana kuhaka maguta mwiri ndi hako maguta mwiri mutumia wakwa muhunjira hake mwiri wakwa haka maguta ku tajira nikiwe sa ucoketi goguo taruta mundu toncio ri wa mbere igongona ria moruta tina kinyanira ya ko anoint tondu mwathi mwithahitie haya mbeca ciaku ni ciathii wone hathara hathara ciaku ni ciathii ciathii tari guborwo tiga guthie wasine ndike kigongona ini kingi oyo kimundu na kigongona itari kiega wasiliana kigongona ini kiu wacoka weheria Ngai to gutharia tu ta gukoma na ndungata wacoka wa transfer ro maroho ndenda wone hathara ya maundu ta 10 ungita soltai magongona rucoke ume hau ucoke ku muthuri waku nake umunegere maroho maria we okoro mundu muhoi thoma kiugo we mundu akwihinga nigetha ndukahingico na mandi ucoke ukeri horo wa mirango kariri kuingitige ucio kiri murango umwe kwaje ucio ngoma okana manguri iwe no Ngai ni mwehokeku tondu no tuthikagiriria thamiri citu atonde jone ndu ngimana ikora hau no haria matangitikira kwaria ona Reverend muteithike tondu no korwo turaga indi nayo ukarigwo no ungira ona ringi wanyitirwo kihinya ni muhunjia na ndo ndakwaria tondu ngimuhunjira kunyitira ri ni akwirire hindi ukaria no ukuga kuwa kaboko ni uragikuo kuwa waritie wiftanetie no ndo ucio no ucio uratuma ukui na uri wena ifunguro ciaku cia gukwa ni Kristo na no kuhete assignment na gwiro ndo umwe the cia Ngai cio kafakwira mothe ndirafatara tha ni mukono wonire gikwiro ndu kundu wekire reke the cia Ngai kugwire moro ithigitu hado gutura wicukite wimenete withurite utathia kanitha tondu mundu uyu kiamya kimwistimi ya ciothe sure Beza vi. Parodi. Kitu adina bere hidi wegi. Anyway. Adina bere hidi wegi. So, may God bless you so much. Na thank you muno makiria Reverend. Nitone njira ndu ingine meguteithika kugerera tabarire eno na kugerera iburi riaku
nejo neige muno mahoneire ironda mario ku mahorerete yani mundu ni okire kinya akirelax akigia na thayu na kiamba kuhuruka kihorera kukanitha ni undu wa thayu no ndi ukoragwo tengeretio ni maundu ugogo kanyitwo ukahumbirwo nitakana gatengeretio ni kana kangi okenya ukahenyina kana ithe kana kau ni gakuruma ke hau From the kejuge tiri na gote undu uyu ni getha andu othe matunyite thina tu naguo riri no gatwarie ma yes ni turenda ku replace besa na igongona ria mutharaba muno nego ano nginya gutofautisha igongona ria mutharaba na igongona ringi riothe ungiruta nego totally different mundu arathi kanitha-ini mundu cio na murango hingurite handu fundithie mundu cio horo wa kuhinga murango ucio ri uramura tu araici sacrifices mundu akakiambia magongona maingi magona kero thino cio nduthirite ongongerera na mundu cio thina na tikou ni murango hingurire ko ni hinge murango ri ari ona guku maundu wa matingimugia muno ru mundu cio kareo mbeca ciake muno no ni murango atari ahinga no warero ni sacrifice na ruta nditu so painful no ngai ni mwehokeku Lucy Gatota roiga kwani mmemaliza na ndio nimeingia ngai Ragidi de Steve wa Maxi Security Services Limited anadomete last week iganirwo regarding ga udugale da sponsor ga CCTV mwathani yes ndagitheka muno witetere Bale ni gogwetha by the way bale ona tukirite ginya wa icio guciona no kamera ru itigarite wow that's good wow umado iroto no turioka ororie kiroto no turioka tuguka ku aikara mwe gucokia haria kiroto-ini okiri wewe kuwe hero tukacogithiriria maundu mangi 10 na tukarekera kwaje basi no mafata muno kwanja afrozi na heka undu ginya nyarikire ne tugacothio na njira riku muno hindi wengi ndaimunutithia ni tando no ugereria ndaimunutithia to no ugereria authority ti kugereria authority comes from the heart okay it operates, it flows from your heart ti atene kugereria muno no ugereria na hati authority ndika ni andu aria mena mamura kana mebesa muno matiugagiriria muno maravyo kahora wow mama karibu ati would rather be taught the word than being prayed for ande ma todo wo kiugo yes tugehegecwo kihoya that's a point that's a point turabatara kumenya kiugo from the modo mugimu togika watho gukirista riu nona uyu uregarire kaundu kauri nona korwo understanding ya kiugo rari nyingi he kundu kumongararia oneno wajore murehirwo ati na kwaje kondo wanyu urehirwo hau nyu ukimenya ii ona urero mwana boteri aiya sa no wego no kihingicagwo hingico ndo no wataria buruthi haha ri one haha ni ungia hingicirwo no hendu na hapa ni wa hingico raithi muno na ni nguga ndugatengerere ciama muno uhingico ni ciama nego tengera kumenya Ngai muno ciama cikume thutha that's the thing nigetha nginya cigioka ni umenya iki ni kia Ngai okay na kio giki ni etero ciama cigikuo ciama ciko tutikarega andu ni marohorwo no rukora matariri yes no na ni njira iriku yahuthirwo kuhora simple rugogo nigetha mundu akiuga ngakiri akorwo ikiugo so bade tukareke hindi wengi nego na tukareke maundu macio mothe nigetha andu mateithike na andu makinyukithike na marathimike nego alright tukuhoya ndeciria producer ni anyimire information yo mothe uria miaka na twena mugeni kana tutire rugogo Mr. Maina dia miaka na within tobe tuhoe nigetha tumenye kukungi mwathani turagutia ni turagucokeria ngatho kwina andu matuthikiriria mwathani ni ugenta andu wotugi waku no muthamaki heanite platform ino ya Barothi wa Thayũ TV nigetha andu marathimike kuna no muthamaki mana kora mahingurite mirango mana kora muthamaki mahingicitwo angi matare menyaga mamuraka maria mena mo Ngai no ni twaria rũirigo rwaku na hinya waku twandikire mahinya mothe magoma matire na kanya tũtegetha muthamaki kwithukira maandiko maya andu ani mohoro kwitukira maandiko maya nyumba ni ciohoro kwitukira maandiko maya mirimo ni yathi mwathani aya
matiko nino ne cancer, aya matiko nino ne arthritis mwathani, aya matiko nino ne mahinya ma ngoma, aya matiko nino ne cihocia ngoma mwathani demonic bondages to cikaja tuotangatha mwaki waku okuri, tuotangatha mwaki waku ohoti mwathani, tudikira ni mahotanirwo aya moretwo ne hinya, aya mamenire kanitha-ini, aya mamenire guthiaga gutungata ni uri muthamaki matunyura mbeca ciao, ni uri muthamaki Jehova mekirwo maundu matari mega, reke mbeca ciaku imaharukire mwathani, cenjia ngoro ciao na meciria mao, reke muthamaki marakinyite muthio monie kwina mwihoko, tondu we niwe mwihoko witu, we niwe uteithio witu, we niwe utorio witu mwathani. Aba magongona mothe marabaretio mauchawi, mothe marabaretio mauganga iguru rio, ni ndamaingata, ni ndamakanja, ni ndamarega, ai muthamaki ni mohoro, ai muthamaki ni monekanirwo, mituri yao ndikugiika ringi. Jehova nyumba cio ni kwihanda, ciana cio ni kwihanda mwathani, ciana cio ni guthoma, ai marapasukaria ciao mwathani, maririkane mahotanire, ai muthamaki mena meko yo muthamaki Jehova irorika, ari muthamaki mena agenda ciao marabatara muthamaki mahingerie, makinyanirie, mahotanire rurigo rwaku na hinya waku. Na baba ndamahoera discernment thini wa maundu mothe, makomenya makeria na mamenye uria wikaga thini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. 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 Thank you so much. Na ino ikoragwo ibada, na koguo ibada iri gukirika no nginya gwaiko na ihinda ria mundu gukiruta offering. Koguo producer no jikire namba ya reverend na nejikira house screen-ini, na be house screen-ini ni yokuhuthira gukorwo kiruta offering yaku, tondu ni njui wi murathimeku. Aikono arathimwo na be mehuthire kuruta offering nigetha ngaribishe Mr. Maina ini goko studio gucino gwandikire na be ringi hau nigetha mehuthire kuruta offering. Yes, ndirehoka wi murathimeku piu. Aikoni ndaigua ndarathimwo, ona hakiri kaundu nderuta kuringana na story kau wantuhe hari undu nderuta. Ni ndiamba kuria Ngai njira tu baba ndungihenia no nginya iguane na Ngai to ndangikwira iko mutiregaine to bari ndurika ndo ambere to biri uri gwe to biri ndo menyana nake koguo ndu ingi mekorete mathini muno muno ni kuranwo nake na ringi muranirwo nake ni kamurango wa hingu tutikuriga hau mirango muno. Yes, na ndugata niwe gutwo Maina ri ndame ni okigithikagiriria ai muno ndame ni igwe gwa muno Gagwire noni genaga makuma tumenyana nake na damu introduce ko mutegetie gwikate kuringira pasagaruya yageire guaya na reke gwire ni he undu muhoya thini wa muturire o tu kugia guaya tondu andu ingi magathie matuine ni undu wa guaya nona guaya ucio guaya wa Ngai tika nona hindi ya bishop ahunjire mathiko-ini ma Kamaru nginya atongoria makigia guaya hale kwirwo ati iguru kiria ndikora ihu ati wakioria ati hebu jiangalie ujiulize kama unaenda nginya uko na mimi siku akuenda ni makuringana no gwatariria ni ngathie wa guthie riu kuma hindi yo andu ingi ni mokire maranite to maundu na koguo ni wega kugiaga na guaya. Yes, undu utangikirwo guaya ucio ugwikara thini wa comfort zone urionaga we wisano wakinyire tiga gwikara ta wakinyire tondu ta imagine tareke tumurie tiriri kungigota thaa ici ri ni igana mangithie thaa ici kagihuhu ni kahuhu thaa ici ni igana mangithie na igana thaa ici na Mr. Maina igire studio tukiragia ni igana mangithie thaa ici nginya maratoro ni igana mangithie thaa ici we uratwirore na haha ni kahuhu thaa ici twarikia kiugo kahuhu tu thaa ici no uthi ma ukuigwa ndu magikwira Ngai nie kone ta rucio no thie no ga faro uthi tondu wari uguo eko tundu ni muhonoku ndugetikire haha twandikire hau ni ukwenda kuhonoka ona in fact before to introduce Mr. Maina yes no kwenda kuhonoka by the way toko we hana no weigwa haro waterire kinya na ni kwenda gucokana na mwathani kaka ni kanya kega muno uno cokana ke muthamaki guthafangite muthenya umothe toko ni kio Ngai witu ule tuthamakigira haha nigetha we mwenyewe mutoro kucenji Ngai no atumane kiugo ta giki tandu wa mundu umwe ningina no wahengecirwo ndakire ni mama kale buge ni ndie tigagira ngoma nyuma makale buno kiugo nditigagira ngoma no nginya ukorwo kwina weapons hekire gituma wa kumwitigira tondu wa mbere ngoma we kiugo
ndangĩgũtica. Yes. Mũndũ wĩ kiugo ngoma mwana no tuwete ona mũndũ ina matharaita maria kihonokio kaũthi moine na ngai musifi wohoro wa ma rohio rwa kiugo no na fadhika tumuhoera we hau niko kuhonoka uga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo nĩ ndetĩkia ũriũkio waku na nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we Jesũ nĩ mwathani na kuma ũmũthĩ niĩ nĩ ndahonoka na ndĩ kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ndahonoka na ndetĩkia mwathani amahonoka ona rĩmwe mũthamaki megũka kũhonoka ndaria rũirigo rwaku aya nĩ ciũmbe njerũ mayũrie na hinya waku na roho waku mũtheru matongorie mahotanĩre makinyũkithie marute o matare tondũ we nĩwe mwarimũ witũ nĩ wega baba tondũ wĩ hamwe nao kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia amen. Thank you so much. Ona nimekugite Grace Jendongu maingĩ mũno mekwendaga kũhonoka. Wow. Na arĩa angĩ matehota hiko kwaria. So karibu sana Mr. Maina. Thank you for hota tha icire. No uthie. Ide ote kuongerera maguta. Na niĩ ke njokie ta ndi ũguo ndĩ Maina tondũ ithimi iria cirarorwo rĩ rĩu ndũngĩmenya ngwĩre baruthi kũringana na kĩhunjio kĩa ũmũthĩ mũne aremenya nĩ ũrethekererio kaigua tũrabatara gũthondeka maũndũ maigana ũna nĩgetha tikana ũguo ũkorwo ũtarĩ tayari tũroria we rĩu tũmũtwanĩri wa cira tondũ eho rĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega ndokangĩrĩkania kĩhunjio kĩu na pasa reke ngwĩre nona njamba ĩno nginya rĩrĩa mũrario mwaka mũico kana tũmaũndũ rĩ yani ũraria ta rĩrĩ ta wĩ mũtungatĩri by the way mũikate nake nginya kahana mũtungatĩri ũyũ nĩ he mũndũ mũikara nake edry pio ona mũkĩaria rĩ ũkaiguaga nĩ mũrorano nĩ orire njamba ĩno he kaũndũ he maguta amũkĩrĩte rĩu ĩhanĩte mũtungatĩri pio ona ũgĩkorwo atĩ ũthĩra studio mũthenya ũmwe rĩ ũrĩa hena kiugo no tũthiaga nake ndamwĩra akambia gũthiũrũrũkia ũguo ngakiuga no sawa thengi mũno ndirĩ na ũru njĩtagwo Maina wa Maniland na nĩ ndakinya nginya kũmuona you look good. Thank you. Na mũrĩ arathime na niĩ ndikĩrĩ na kaũndũ na kanini he andũ ndĩrarĩra ndĩrĩga andũ makĩũria atĩrĩrĩ Shaitani ũmbĩtwo nũ obito nĩ Ngai. Ngai no nĩ Shaitani. Ngai ndombĩte Shaitani. Ombĩte Lucifer. Ombĩte mũraika. Acokire gũtuĩka Shaitani baadaye. No Ngai ena hinya wa angĩenda kũmũnina reke njũre gĩcũrĩ imwe. Angĩenda kũmũnina no amũnine onake. Ndangĩmũnina. Tondũ nĩaheanĩte free will. No tũrĩa mũthĩ Ngai no agirie mũndũ wothe no atũme mũndũ wothe ahonoke. Aca. Ngai na hinya wa gũtũma andũ othe mahonoke. Ingĩtua nĩ gũcokia rĩ ingĩcokia baine no atũma mũndũ wothe ahonoke no aga kũhonokithia andũ othe kĩhinya nĩkĩ ndauga kwĩ atĩ honoka to no nginya wambe wĩtĩkĩre free will ona tiga ona haha tũkĩaria hothe nĩrĩ Adamu rĩ ngithiĩ Ngai ndonaga gĩtua itunda niĩ konde Ngai ingĩgĩthire kũhũra Adamu guoko Adamu nĩkĩ kana amwererie hĩndĩ ĩyo ndũtiga gũtua itunda no ngĩndamũgiririe na nĩonaga kana rĩrĩ by the way nĩ ma ithe ona mũreheri Adamu ĩti Eve angĩgĩkanĩria Adamu ndikagũthiĩ ona kana mũguũrĩrie itunda no akĩmũrekereria tu Ngai nĩakũhete free will na power of decision ũmũthĩ tũgithie ndĩ mũhonoku ingiuga nĩ ngũtharia rĩ no njage gũtharia ta andũ mũhonoku atĩ njuga nĩ gũkisister atĩ mũnyuga ĩkũhingũka wega mũno no gwĩka ũguo no nginya ũhunjie na andũ makua mũno na mamũkĩre kĩrĩa tondũ Ngai nĩakũhete rĩrĩ free will na nĩkĩo marĩ kũmwĩta ararigaringa mũrango wa ngoro yaku Revelation 3:20 ũmũhingũrĩre koguo kuonanĩte ndangĩboci thĩiniĩ ona tarĩu tigona roho ndangĩboci gwĩka ũndũ no nginya ũhingũre mũrango ũcio umwe welcome tarĩu ithuĩ haha rĩ woririe mũndũ atĩrĩ hĩndĩ wengĩ no kũruta igana
na mundu ngine gwithikaga ici no ngai ndangiguboci yes wai gwithika we ni kono kondo ri ikaguo no hena kirathimo gioguo na weka uguo ri hena consequences no ngai ndangiguboci undu akuigwithagia thiini na nikio ni akoragaria na thamiri utukuwa thamiri kwiyukania kana ikwira iko na hau ri hau ti hega ona no nginya ndo mega biashara nigua nginya na hau ti hega na hau ni hega no ngia gwathikira thamiri yo uguo ngai ndangiguboci mutungatĩria Ngai tuheaga riri session imwe ya kuragia ciuria Ruko na ciuria nyingĩ riu njuragia riu ria roria ngari gwa thiriri riu ri na ndio reke ngwire njuragia ngacokerio anja ngamenya to njuragia ni kumenya njuragia to ndiui tariu haca itani hana mugia muno ka ngai no murage aca tariu he muje na iguru batiriri ni njoi cio cio thiri cia ngai ni ngundiro by the way reke ngwire tariu muje ndirugire akiunja thini akauga atiriri atiga kuri shaitani ona kanini no komutingio kaga inyui to muka ni gwitigira shaitani mwe the other side niko muka kuhitha mwe no riko ngira ko muno rete cyo tora mutungatiri haha ne njui aje ciothe nacio kiuria giothe ngioria ri no ate kunjoka riu gwe na muthenya wa ciuria na tuigite ona muno ti muthenya wa ciuria ta Bible study mundu ba mothe mbeguini by the way kugo Bible study andu no muhote kunyita maundu ma mothe tureke ngwire tiga kuhunjiria andu aya uguo mahunjagirio ri kwina andu ngima kona ciuria nyingi muno ndeci tukambia na thutha revelation kitu tumekire wasi ni ngundire nderewa Bible study ni de part wayo ni de part yayo bona ungithomera revelation Bible study ya revelation ikire ikoguo ino menda fundithia revelation ni Bible study cia kufundithagio hwaini andu maranjira ndicokere cingi ibuku riu na menda ino notice ndiaje gucokera ni YouTube notice ni jago mwibuku ya revelation tondu ni citomaga cione he handu turathie na he undu uroka na reke ngwire baruthi ri a Cristiano ri patirana na timiteri patirana ri tiga mundu kwa ni mu Cristiano na guthie kanitha akahunjirio ri kwi maundu maingi muno matoi by the way nikio ndakora no uge tuhene kaida gakuria ciuria uigue ciuria andu maroria in layman's language kiria ciuria ri very common ya uge andu kawaida ri ungimaka muno tori ciana icio njuragia ciana icio njuragia nita mundu akurite tiri karugano kwa atuheri mwiki uguo ri angihonoka no heru ona kiuria yes riu urieka no wewe takuga doria ha goria tiri shetani no ahonoke na foro no gato ando anda mamenya tiri gutire wihia ngai atohanagira wihia we tohanagira no uyu uriku o wakuruma roho kuruma roho ntate riu riu ni Bible study mathaa maya neri no yura higo marago tando hego tago roho mareko mugete kuruma roho na no rihia riritago rihia ria gikuo the sin that leads to death riu no rimwe tu na rihia ririko ririko to ne rimwe tu no ri njuragia atiriri tondu gwa mundu akiuga atiriri roho arauga na ringi ni maheni iyo ni jira mwako muruma kana na ya sa tiko wai tu ndo mahena na gihado maketugero ndo mahena na gia ati ni mwaru maro ogiruma hodo gihero na kuruma hoti oguo afu no menya komenya tirire wa hono kare we are born of the holy spirit ko roho mudoro aikaraga thiini waku na wero wa roho thiini wa Hibrania ikomiri it is to witness the finished work of the cross ko uri hia ria kuruma hori tire hia riri ati kuruma na ati kuya gutharia tando ko gutharia ni kuriria kuruma hori then mutumi wanyitito githaria ri Johana nyanya ri ndagia kioheirwo fa ururi he murathe mwe ari honoku yathiririe na mathaini ru Biblia-ini faro kiganene na gwasaitani aforo ikaranga iciraga ndahitia akiwa ne cokio kanitha na no yatherie nau mathaini ru ona gathia so kira tuga tiriri na faro tuka tucothirie rehia riri tohanagiro ni riko toro icothiria rehia riri tohanagiro ni riko na mundu muhonoku ri no eke rehia riu murito rikania no ikere hire rito hanagiro na niririku tando niriri na tiriri andu maiciragia na tikuregana na nabii ru turi uri hire akiria aca mama kite mothe mohonagiro kirere hie mehia mekite na tiriri ngai ni ohanagira mehia no ni gukorwo na consequences cia wehia wothe ere hie ria kumenyera tari mundu no athie utharie uke uhere rucio tharie uhere ugaikara uguo ati tu yani ona wathi kuruta wira ri ni wira gandu atiriri bwana asiwe ni ndi muhonoku tabotige ati mundu rekaria reki ria kumenyera mundu rekaria kumenyera
umuthi agathia ucio ndira bara ndombe tuke haha itandu kuligana maruko mugite tiriri aria maciritwo ni Ngai matithia na mbere kwihia so mundu ucio ni muhonoku. Now, that's the first question. That mundu wothe muhonoku ndohaga ni wihia. Actually, in salvation, sin is no longer a problem. Kende mumakie. Thini wa Roma 8 maruko mugite tiriri tutire ngombo cia wihia ringi twi ngombo cia hewaga wa Ngai. Thini of created se maruko mugite tiriri wega wa Ngai uteithagia kuga aca kwi mundu mothe matari mauthingu. So ugikona mundu roho ni wihia ndarahota gutiga thina tu wihia ucio thina ni ateti muhonoku. Oguo mundu uyu wikaga kaundu acio agathia kahe ucio ti muhonoku ndari ahonoka tondu ungihonoka na wike guo. That's it. You are born of God. You carry the seed of God. And then maruko mugite you carry the divine nature of God. Forothi uri wakora mubaba uyu ciarite ndimu aca uyu wacira ndimu ciumako kona ni mutimo one mutimo gutigi cira mai one mutimo maruko mugite tiriri andu maciarito ni Ngai ri mahonokete ri thini wa 1 John chapter number 2 verse number 1 no mehie no matigithii na mbere kuhia no ikora no wehirie etandu nginya kwa ugikondo hatari kuhuthira witikio ni wehia ugikondo na ndoneka na witikio ni wehia in fact kwa kuhoya ni mehia ko no ukore wehirie no nduthia na mbere kwihia ugino mundu watukate oho ni wehia mundu muthingu ndohagwo ni wehia. Actually maandiko mugite Romans chapter number 6 ithio turi ngombo cio thingu the righteousness that leads to holiness. So ugino mundu aturite hitie ndahotaga mundu cio mbere amenyama na arabatara fundithio amenyama nigetha amenyane na Kristo. No mundu muhonoku ndohetwo ni wehia na wehia ndagithie na mbere kwihagi ugino mundu athie na mbere kwihia ndokathire na wehia ucio. And it doesn't matter no kana muhunjia kana niki Harothi taitu ici gikuria niguo gaciokaga tigana taitu ngoro yake ni ibati thondekwo simple ti muhonoku ndari Harothi ni mundu aturitie uthingu no muthenya umwe ni akora riri ni ahitia kiritia kimwe nituga no muhunjia kana mundu ungi wothe ni akora ni akakiunyathie na kuni akakiundu na nioka na ni ahera itwe kuheru tigo ciothe anake tuge tiriri oya ngerekano na Daudi ndamenyerete gwika uguo hingo ciothe ona kwa kina thina wa atumia tona mena atumia ingi muno Daudi atumia ingi no ni athire githani ya Bathsheba ha tobe twicire tiriri gutheri nikuo kwari thina twarie ma araria niki gutheri tikuo thina tobe twarie ma niki tutuga mundu wothe waciarwo tari muhonoku ri uciragwo na mehia 13 wacho tari muhonoku wacho na mehia 13 the sin of nature ko re maandiko mugite tiriri kire uri atigo guthukagia kire kiuma ngo nikio wikaga atia kuga kire kumaga meciria moru utharia ki meaning uthari ukoragwo thini wa ngoro na reke maandiko mugite tiriri ongira mundu wa chogwo mwiriririe ni utharitie nake so kogo ti gutharia nake gwatungwo tharie ndeta ugutharĩtie nake thĩinĩ waku ũgũtigĩtie gũtharia na nja koguo gũtharia na nja nake rĩ korane nĩ ũgũtharĩtie nake na thĩinĩ mbere nĩkĩ ũratharia nake na nja koguo kũmũrora tu mwĩrire nĩ ũtharia ĩni aja kĩrĩa kĩratũma ũrore mwĩrirĩria othe nĩ ehinya othe nĩ ehinya othe rĩ andũ anduthi kondakta othe nĩ ehinya borithi tũrenya kũrarĩria mũno ndararia ndege tuge haha tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũgeragia rĩ tugĩte mũndũ ageragio nĩ meciria moru wenda kũnjia ndĩrona mũndũ ũguo kona mũndũ ũcio nĩ mwega mũirĩtu watũrie barothi haha ndanona barothi ndĩrona mũirĩtu kana mũirĩtu na mũirĩtu ũcio nĩ mwega we kĩtwarie ma ona inyuĩ mwe haha ũguo ona producer wandĩkaigua Nyambura njana ya andũ wĩhũgũrire turi andu twaria turi andu ona twaria ngari oi aka tukira mbere yaku ukoria baci ko tawara kwata okete thondeketwo nĩ ngoma okete kwata thondeketwo nĩ ngoma na tukiro haria uyu mina ukete mbere na rafa tukio kinya bureki nega ahetoke ona tokotha icio gĩũka ũguo no wamona ona rĩngĩ no kũhe njĩra hetũke no gĩtho muone gĩtũmwo mũhe njĩra atiga ũguo na ngoma nake nĩ mũru agũcerete hĩndĩ ũgetie wĩhũgũra nini ũgatarwo ya ũguo ũkĩra biũ kĩrĩa gĩtuge atĩrĩ thĩna ndũrĩ Daudi kuona Bathsheba njega thĩna wa Daudi wa mbere warĩ rĩrĩ ndarĩ harĩ hagĩrĩire arĩ batiĩ gũkorwo arĩ mbara-inĩ
ko ari bare ni hari hake ri ndangionire Bathsheba gikatia ona tuge ne akigwa hau ona Bathsheba ndire ndore kumuona ni andu igana tuonaga ke twarie ma ni andu igana tuonaga uthite Mombasa umuthie Mombasa muno ya ndona ure maikaraga ona mundu ucio njega no matiga goko ini ona ngikihaiba ngari na tondu no meti yaku na ikire toro bolo ino nyebo bani ogwikate uhinge mato uguo no ingirie ngari iyo no hinda na no uri ona kwenda maitho mona haria tarenda kwenda wikate no wonire na meru umesia no marona so James ni ataririe kiuria kiwega muno kiuga atiriri tugeragio ni meciria maitu moru hindi ira wona unduri wa kugeria mundu wanje wona uguo ri mandiko mugite meciria macio magi conceive maginyitanda maciaraga wihia turi athuri haha na ni tui to nginya to ni mwako mana mutumia gienda koguo meciria macio no moke thiini waku no tukuge na matuika wihia to no moka ungitekeria ma conceive niguo maciaraga wihia no meciria mangioka na ndunetekeria ma conceive ucio ti wihia no nyomi ndungigiria nyoni hitukire mutuini waku baroti no ugirie yumbe no ne dadeo ni njega na ni dadeo ni ubikita we na wone pio no guthina ti kuona ku no ndu ucio ri ndugetekerie umbike thiini waku ta ndumbike thiini waku ni guguciara wihia no kumuona uguo na wone we wega ati ucio tiguo wihia asa mandiko mugite Jesu ageririo na magerio mothe tugeragie namo kiuria ni onaga mundu wa njogu kona mundu ni mwega to mandiko mugite ageragio no le tugeragio mini kwi wa dada mamugeragia kana hai jei anomenya adada acio kana omenda mundu na mona ni rugametie wega uyu anga niguo cai uria twirugaga haha wa ciuria icio uniguo real tea ni wale uria ndimugate mathia kuranga kwa Facebook uru niguo cai tareke kwire wala ciuria icio ugikiuria ri ni kiuria kino huthu mwingi muno no gigicokio ri uria kiracokio ri kiracokio na njire ukona urito wa kiuria kino ugicegene kihuthu ni ma ciuria ni nyingi ni kwa nyingi hoka manya au ciuria no nya ni ningi ko ndesha bandu wa kumoriria ciuria igiciuragia muno. Anyway, karibu sana Mr. Maina. Yes. Na nijui Saturday tukiri hamwe ni uhiki wa Grishon na Nancy. Na thank you ni ukoretwo ki wina input na thiini wa uhiki ucio. Uguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Na nigumerite by the way kindu turatigirie no study ya TV. Turathi atukiririkanaga indo imwe tutandikite, tutiaririkana bathi. Ni tugeheirwo gas koguo tugikwanika mutungi kare kanini tugiprefer kugura uria munene uguo hetu indo turathire twamendete tugiciria hora TV tutiacie ni mountagwo ni ri gadget ona ni murimu ya mundu athia aririkanite okahora no ngai ni mwehokeku tondu tugiciria hora wa mukondo tutiacie hora wa piro ona wewe ingira nyumba niguo wamba ikuria rais maundu tuothe irio ri wega irio mundu atuhete wira wa irio ri no agoka nginya na toothpick tondu obviously no tungikariganirwo sabi thira toothpick nikio hingo ciothe mundu ni gokona ri enda gukona committee tondu nguraga ona birthday ya mwana waku ni ria mundu kiongo birthday ya mwana wiciarire no renda andu 10 no ni kugiaga kiongo no ruta wira munene andu moka ri no na gasadi gara kego haraga guthie thambira moko mundu iro cia kiro ri mai tole thambira ku ai we mugathi gotha mai no ni muri thambira by the way koguo njokie ngatho kuri mundu wothe wirutire thabarini no including you Reverend no arutire thuti including Mr. Maina ngwiciria input ire wikirite ni nene muno makiria ona Nyambura no araheanie beddings wow koguo God bless you so much ni gandetie na ithura Mr. Maina ko na andu andi marani challenge riu ni arigiro na kingire challenge ndio koguo Nyambura God bless you so much na rio the merutire kuheana indo ciao he nginya uraneanire tutu nyamu tweho murata bitu muno eta Queen Esther ario muri muratumire ciroka nginya guku na turagicitwara na ndihota kumugweta inyuothe but gaya murathime muno makiria koguo mundu wihana no rutega TV stand no ko tutigetie oro cio korothirite mundu macio mangi mothe ne turekira TV stand gatiete muno okay ndagetaga TV stand no nitaga sideboard kind of kanyamu weka gikio to indo thiini na you know yeah koguo kanyamu ka roughly I think 20,000 koguo sawa koguo ri riu kingi kiria gigutumwo ri ni gifts cia muthenya munene wa hiki muthenya wa Saturday ona rema pledge riu kiu mangituma kiu ni kia muthenya wa Saturday kia gift cia mundu gitwo Grishon na Nancy riu reke ngurikania ndu nona
gifts rimwe nĩ nyona ta gũcontrolagwo iheo iria andũ maraheana tondũ no ũkore atĩrĩrĩ mũndũ oka na TV ya injitũ ya GD50 the same day rĩ hena ũngĩ bado ũka nayo ucio kacigana ndo igwethia kĩnjorithia rĩu no haingĩra he mũcorore ithuĩ twacorete mohiki maitũ tukona team we oka na kĩ kuhu twamenya kĩrĩa mũroka na kĩigue reverend tondũ rĩrĩ tondũ TV ĩngĩ no ũreherwo rĩrĩ no nduge no ũreherwo kĩndũ ta gĩtanda gĩa 6x6 andũ angĩ nĩ moka na itara cia 6x6 na nyumba yaku wandigia rĩrĩkũ indo icio rĩmwe nĩ endaga kamwe ona tuhe an example nĩ ta ũrĩa maũmboreci magĩcagi ũkora mũndũ wothe oka na mboga mũraũra mũkĩrutania mboga mũkaũra mũkĩrutania mboga nĩ ũkaigua atĩ mwĩkima ya kũrĩa mboga icio gũtigũrwo kana rĩu ũkaigua atĩ mboga icio mũkũroria kũ rĩu koguo rĩ nĩ ũgĩte mohiki mũtũ tũkaregulate andũ moke na bahasa wahũrĩrwo ithuĩ tũrakũra kĩhokero tũrehera tiwe ũroiga nĩ ithuĩ tũroiga no rĩu rĩ kũnyihia ũhoro ũcio wothe rĩ tondũ nĩ ũndũ ũhiki wĩ mbere rĩ kĩheo kĩrĩa ngwĩciria kĩega mũno tondũ indo nyingĩ nĩ igũrĩtwo rĩ na nĩ njũĩ aciari na andũ a mũciĩ kũrĩ ũrĩa mebangĩte kĩheo kĩega mũno anga nĩ kĩrĩa mũndũ angĩkĩra bahasha-inĩ nĩgetha andũ aya mahote gwĩka atĩa gwĩbanga na maũndũ macio mangĩ tondũ hota ona ũkĩrehe TV rĩu nyũmba nĩ tũbanĩcĩte koguo rĩ ndĩrahotera kũrehe kĩndũ kĩngĩ igwo nyũmba you better put it in an envelope in terms of money kĩmateithie kũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ enyewe makenda na nĩ Saturday nĩ roka Saturday no rũciũ ndĩrenda ũndũ ũngĩ ndĩrabangĩte wa Saturday ndĩratĩria nĩ ũndũ wa Saturday nĩ tene mũtungati nĩ wega kũririkania nĩ ingakua mũhiki hau ndingĩ nĩtũgathiĩ ngĩmũtaraga tũkĩaragia maũndũ ma mũtũrĩre ũguo no rũciũ by then rũciũ nĩ Friday imagine no rũciũ no rũciũ peke yake nĩ kwa St. Cyril Saint Cathedral SK yes ohare rũgongo harĩa nĩ huru harĩa opposite yes but ona roundabout ĩno ya Nyayo House rĩ just harĩa mbere kidogo mbere hanini na maũndũ mothe meku reception yĩ kũu mena nginya kĩharo gĩa kũhũrĩrwo mbica kũu kũu nĩ handũ tũkoima tũingĩra kũnjĩra kũu na mũhiki akarutwo kũ mũhiki akarutwo ka Wangware ũgũkũ hau ũtĩ handũ angĩ kamatwara aca wĩrako gathirĩra hau kwanja ũguo akate hau andũ kwanja na mĩana moya gũtwarwo mbica kana mwanake ma ndagakuo kĩrĩa ta andũ rĩrĩ na nĩ tũrarĩtie na mũndũ gwĩtwo Simon Kabu wa Bonfire na nĩagatũma nginya representative mũthenya ũcio nĩ agoka ĩni hau nĩ hega we rĩu ngwĩciria ũhiki ndũngĩrũgama ũhiki rĩu wĩ sawa na nĩ muonire maita marĩa wanagĩrĩrwo no reke ngwĩre gũbanga ũhiki sio mchezo Ada mũrenda gwĩka ũhiki ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩgeranio kĩrokĩte mbere yaku nĩgetha waku-rĩ kana kũgie mũno tondũ ũramenyire maũndũ marĩa magia mũndũ hĩndĩ ya ũhiki nĩkĩo mũndũ arehaga mũndũ abangĩrwo ũhiki ũgetwo wĩrwo no menyeri ũyũ waya ũrarĩ ũhiki mũnene tondũ nginya nĩ ũramethera nyũmba ũmĩfanish tondũ ndĩkĩrĩ kĩndũ nĩ kũrĩka tũgetha mbia cia kũrĩha mwaka mũgima yes natiko uguo umete ati uhiki ati warikana wakinya mwisho na andu acio andu acio nona uhiki wa meka uhiki tu ni kiambiriria kieru riu bado uike na uguo bamba du bamba tondu hena maundu maingi muno membere mate riu maigira face ingi riu uraguo uguo na andu arĩa koja ma kubatara muno ona andu arĩa othe tuteithagia we ni aingĩ ndihotaga kũrĩkania nao ni andu marabatara guthi matikĩtwo tariu tumuta Merabu kesi ya Merabu ni ikoretwo editu ndiuga ni uyu uguo tondu arathire thibitarĩ mwarathimwo ayewe na mũrimũ wa ngoro haya arathie kũngĩ ayewe ngane depression so you see no nginya nigi tuhe attention turore who is who ni ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũraria ma kĩgwega he mũndũ arathire handũ atigwo nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ athie rĩ atakũigua wega rĩ arahũrwo mbica arerwo atĩrĩrĩ mahũri make maihũrĩte maĩ na ngoro yake nĩ nene arerwo ambulance na iyo athie thibitarĩ ingĩ ndikuga ta bado nĩ ĩrĩkũ araingĩrire Uber aretwara arakinya okuo na nĩ mbica iria kũhũrĩtwo marora makamũria atĩrĩrĩ tutarakĩona thĩna thĩna magacokera rĩngĩ arerwo nĩ gũkwĩrĩte ũtakĩrĩ handũ na karũga gũthumbũra nĩ gaka ti macio mothe ũrerwo no imagine kuma harĩa werĩrwo Uber ile ogota okua arakinya rĩ
Ege to okuwa to eri oyo pio. Nino kuona. Ko to thina ambulance bi hatika. Ndio kile kitu ni atiriri. Kamera tayari matathia thukuru imwe. Eto no kwi magurite degree. Niki gutuma mundu akwire maundu maya ma gukuraga ucoke thikuru mwana uria nguthiwirwo tiguo. No maratathi ni mahingicanaga. Taro mwiri tu ngwire githo kanitha-ini. Metago marito mamwe na mwiritu ungi. Magithi mathia guthimo HIV. Gwituka we nayo. Ala. Ndiakora ajiri kurwarira hau. Ajiri gwithira bato hau. Nginya ru akirwara pio. Nginya pio kigwa ni moraru pio. Meri igana itatu. Ru agioka kanitha-ini. Tukihoya. No bahati tu. Uria Ngai aiguragia tohoete uguo twahoya ri. Ni ndamwara ngimura ndiri murwaru. Kama ndiri murwaru kije muhunjia ndina marwani. Ngimura ndiri murwaru. Soka. Uno natacokete ri gwithio ni kwithe turi aria makimuhora thimu. Makino pole sana turenda ukihenya muno uko thibitari. Na nindi gwika gwetha ni iriku. Agicoka. Akiro pole. Tandu ru uri rirwo ndari ri ni gukua rakuaga. Esto kinya ne hinyirikirire. Ruga soka kure gwituka gwithimu gwituka asa gwituka na gwathiria atia. Umakiona sena mahigizani. Aithie kirwa ni kwahigizanirie. We mwenye ndori we gwithimu wetu murwaru ono wari murwa. Marone kwahigizana mahigizanirie. Na ni mwe ine ndocio. Matio-ine. Ona matio-ine. Asa. No ro kinake murwaru ti murwaru. Yes, ucio ni murwaru. Utoko na kio ciuri au ile mamundu ngimara higizani ukire. Arero himundu yako mundu yako no. Ro ngima guku wewe na mulimo wa ngoro guku ngwiro ina depression. Yes, ngikate. He mundu ndata ndori akinjira atiriri. Mathia githomo thoma gakimu uguo no akinjira atiriri. Nona grade wa njeta form 4. Ne ranyithite. Ithuothe uma ni atiriri gutimuta na certificate ya form 4. No he mundu wa A na wa I. No the mera certificate. No singitio gutu mundu takoneana ya. Ya riu thina ukariri. Mundu anyite mathabu iri. Ageno gathabu gagwetha etagwo ndu. Formula icio ri. No agekia karikie. No ri kiora anyite ino anegerwo agikuona form agikuona aja niguo. No nyothe mena certificate iyo. Nguciage hau niho gitumi giukagira. Kakigo no kire taru hindi itu tukaroga rithi muno meru mahuthagira kiria. Kakirita. Kwa hiyo ngita thiko ici. Ona kakirita no mera. No ile to nyambo tou. Kina By the way. Wow. Handu ya gukinya ciana ihuthagira computer. Cio cukuru o the same. Kana ona thimu ukiuria gari ukaguo. Ai. Ukaguo kona aja. Oro cio gathira. Aya. Good. Tumbe tuthie Miami. Yes. Gusino na ndeke tukimaririkania ati tukiri na project ile to Miami Gardens. Miami Gardens Matu ile hale heta go Kisauni. Leo ni Kisauni ti Kisauni. Kisauni ye mobada. Oh. Kisauni. Kisauni re kuria mwana wa Matu is a shopping center of its own na ere 6.5 kilometers kumara mine. Na kuga 6.5 kumara mine na roka shopping center ri ne kuga chances cia barabara yo yumite Kisauni gothi haura mine guthondekwo ni raithi tondu Kisauni ni shopping center akura na jirani na muno makiria tondu ndungi imagine shopping center ina dispensary shopping center ina high school shopping center ina makanitha mata ungitara na imagine na haria ri twagithie tondu kiria turatwarire andu acio ri it is also another point of concern tondu tuoka twathondeka project ya kuona shopping center and we expect maundu maria mothe mekurehwo guku ni maundu megukuria kundu guku kogo potential kana chances cia barabara no guthondekwo cia iguru muno makiria kindu kiria kirangenete mugunda wina title deed na ndu ina thogora munene tondu hindi arai kwira 250 wi muhinyire gugweli icio ni cash installment 280 deposit 50 njoke gwira thogora ucio ni inclusive of title deed oguo tu so uigire deposit ya 50 icio inguri hena mieri 3 na phase 1 de cia riu no angetigitie buroti mwagana igiri irikirire phase 1 tukingira phase 2 taito to process ya phase 1 na ni ungemera social amenities ire igiri kundu ko mundu nda kwa thitima maji ko hana bele faro dire kigwira tiriri no kwihindi mundu eragwo kundu kwina thitima na kwina mai ugekora wathie site wall ya thitima kurire ukerwa tiriri ndire haraihu ona kona area kilomita wetu no thitima area huno kugucia kana mai ukerwa tiriri nuona murimo uria kundu kuri mai kuno kugucia ithu twari horo ariri wa mai mari mugunda-ini mai mari kanitha ino next yes
na Miami Gardens ona hare the producer amagucĩire mũberethi wa kanitha gũtoro mari oro hau ũguo thitima ĩrĩ hau igũrũ no by the way ũrabatara gwĩkĩra gĩkĩ kĩmwe ũkinyie gwaku thukuru ĩrĩ mũkĩra wa barabara secondary and primary kwĩna thibitarĩ kwĩna town center ĩ hau ũguo rĩu no kari watirĩ kai maũndũ marĩa meragwo mũndũ abataraga nĩgetha ũtuĩke itũra nĩ rĩrakũra thitima wacio kwĩragwo nĩ thibitarĩ na gĩthomo mabarabara na maĩ na thitima maũndũ macio mothe na maũndũ macio mothe makĩrĩ kuo by the way tareke ngwĩra ũndũ ũmwe nĩ wona ona mũndũ ũngĩkorwo erĩgĩria handũ angĩgũra athiĩ ake asettle immediately haha ndĩrabatara tũgweterera atĩ rĩrĩa andũ magoka atĩ nĩgetha ũikare gũkũ no gũkĩrĩ na neighbors na nĩkĩo wonio na rĩrĩa twĩrĩ gũgũka ciana nyingĩ mũno ona majirani majirani andũ aingĩ mũno magoka gũtũra kwaja mama kitio nĩ drone mũno eke ngwĩra mũhunjia no nĩ yũtuĩkaga tũkona maũndũ mothe arĩ kawaida drone yambatire igũrũ kũu itũra rĩrĩa rũmũnene mũno itũra rĩrĩa rũmũnene mũno ona kama muga atiriri atika ni ndege mundu ati no anyite abatene acuhe nayo wari rumunire muno kona nginya makirehero nginya haria mari makone wega okikaro me abere makone uguo na twaciana nginya andu agima tondu kanya mukona ko tikoneki koneki na ndakwirona ona to ungithii kwa nyuma thioya ungikora the same magikoneire ku ona taruka ngithi tuginyina ko guku gicabi gwitu ri meguka kumira makone meguka ona keba kwa kumira ni gaturi akoni igokona no ritararuke no mumwe uguo ndio batafata gutokore mundu umwe mundu mauge woi niko gaka nigoka gutunina igokona no guthira ringithira riu ri kuria Kiseuni ni Kiseuni kuria Mombatha na he mundu etagwo mwana shetani etagwo katibu mwa shetani nona kuuguo nĩ rĩtwa rĩu kũrĩa nĩ kũndũ ona ũngĩthiĩ mũthuri nĩ gũikara kuo ngwĩciria twanendia project baruthi no ĩrĩa nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ĩrĩa nĩ cuambete ndakwĩra tũrabatara atĩ tũkwĩra tũhoro wa mĩaka 10 no tũrabatara tũkwĩra atĩrĩrĩ ona akorwo ndũragũra nĩgetha develop immediately ta gũrwo hanini ũige na tere mwaka mĩaka 2 rũgano rũngĩ nĩ kuoka na arĩ korwo ndamenyete ngure broti nya broti thano na nĩ ũhoro mwega mũno na nĩ kũrũgathi na mbere wega mũno na ũrikana nginya mũthenya rũcio tũgathiĩ kuo yes na broti baruthi rĩ ndagwĩre kĩkwĩra ona ko tũrendia ngima matano it's worth no tũgĩthiĩ tũtikwendia macio matano tũgũcire na ngima na meri ma 50 tũgĩcoka gĩkwĩra ũndũ ũngĩ tũtikwendia vote by 80 aca atĩ kana 60 by 50 aca tũkũrenga 50 by 100 ĩihũrĩte ng'a ĩihũrĩte piũ 50 by 100 thogora nĩ ngima meri ma 50 na 50 kada magũra cash na cash ĩno tũrakũhe mweri mũgima ico mtwakũrĩ na 280 twakweka ida kamili tu no rĩu rĩ ndonire gwĩcia andũ aingĩ mara prefer cash mũndũ anjĩra atĩrĩ he ngirira ta kũhonokia nĩ mbeca nini na nĩ maweka matho macio rĩ ũkona ngirira atĩrĩ ti mbeca nini ũngĩrwo ũbanjĩtere ngirira atĩ mũthĩ ũyũ rĩ nĩ maũndũ marĩa ũngĩkana cigũrika na ũrĩa kũhana ndagĩka ĩno ndio kana rika mũndũ warugũririe mũgũnda ũcio rĩhire cash broti nya kĩmongerera kĩngĩ kĩmwe yes na actually VIP kirabu rĩ ina members kadhaa na heno gwe pending ina members kadhaa tondũ reke kwĩra ningĩ ũkĩgũra broti nyo ũkongerera ya gatano nĩ ya gatano nĩ kuga atĩa waneo nuthu milioni kwota milioni by the way igwetekene no ritu kwota milioni waneo broti worth kwota milioni na donate nginya mbeca taitu wanengerwo ĩrĩ yothe ũguo kũrũgũ mababana twathondekire mothe ũguo ndagĩkĩro no kũrora na mbere na kwĩrigwo yes mũndũ witũ na mĩaka kĩrĩ kũrĩa no arathiĩ na mbere na gũthondeka gũtirĩ bĩkoni ĩno ĩmwe ona ũgĩikara mĩaka igana ndũrĩ bĩkoni ũgoka kũrĩa ona mwĩmunyũkĩte na nĩ marepresentirwo nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Moras mũthenya wa Friday by the way agĩthiĩ akĩmonera nĩ Moras ndamonire ona amonire hau niĩ atũmakire tondũ ga nĩ Moras nĩ kĩmũndũ uguo nĩ gũdeciragia na agĩka wega mũno tondũ kũrĩ andũ mamwĩre rĩu nona wĩ kũu ground rĩu ndĩrenda broti namba cigana na thiĩ ũnyonere rĩu hanĩ ta rĩu watuĩkire maitho ma andũ arĩa marĩ kũraihu thiĩ ũnyonere nĩ wamĩona nĩ ndendeo okire kĩhana tage na another assignment na ndio rĩmwe tu warĩ na ngoro njega mũno by the way rĩa rita rĩake kũmuona by the way ndiamonete mbere ndamonete ngarita rĩmwe tu kũrĩa Pwani rita rĩa kerĩ and we had a good day na gĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ twari na plot nyingĩ mũno twamĩra state service 1 na ndaika no ngũciria cigaita about 4 plots rũcio twĩna surprise by the way na by the way rũcio twĩna surprise yes tomorrow we have a surprise koguo mũndũ akorwo mĩtambo-inĩ na plot icio 4
ri no na cikigoro nginya umuthi uyu Eh. tugithii kwa rucio tugikwa tuhingite chapter iyo Egwa. tugikwa tukari horo chapter ino ingi ya phase 2 yes, eh. yes Alright, koguo icon kwenda mabutha ici nigetha ukorwo uri umwe wa andu a phase 1 tukimehinga muthenya wa rucio ucio njui tukamehinga icon kwenda ukorwo uri part ya andu a phase 1 tukimehinga muthenya wa rucio aria na ithuĩ thaa ici itia mabu kwetukira namba ici 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina niyo 0720 203 721 0720 203 721 uka inbox wetie mafu na ugure kundu kwega kundu kwina mai na thitima kundu kwina cukuru kundu kwina shopping center kundu ngioka wake no seto kundu ngioka origania na children's home na by the way children's home ine hatigarite broti ciganona mundu agera kuri na children's home koguo no ire thiini wa mugunda witu koguo ri ugekuriga na children's home ri ndweyari oro riu tene nigetha tukuige ho good rivero thini yes na next week ya handu we next week hari ona handu we ndio gomakigeria kamuhuo kama gwetagirwo kiumia giokete andu aria matuire moragia horo wa Konza ira ndamerire tene niguo tetie mabundo na njigeria finally ndina wa sorry nwe Konza yo ndio twetagia ri ya mundu wi guku waiguetwo gwetwo go Thursday na ujitire maboreda brother ici ona hari no gwete tigire bado azu turabiruguria baby riu ri Konza yo twamegwete tene muno ore twetagia ri Boston Ridge Kisajuan Kisajuan ndio na hili gimera atiriri twina Konza no tutikoba kwendia nyundu ara ignition cirokire ho cia 10 km radius hau uguo tukaba tukinyagira buro uguo tugithie tukiendia kuria kungi uguo the ugura coko rendia Konza riu ni turakinyira kahinda ga kurekereria riu iyo koguo he kindu kia kimbere koguo ungenya na kado kana wa Mr. Maino kado eyo broti 35 no si 41 41 ni broti 41 Nona icio kuringana bei ile tukuheana ri oja bei ni ori maundu bei ni yo ni ndikamuhinyiriria na ndikamuriria goro ati ndaithike aca ndimuriria goro nigetha riri kiria wona wamukira kindu kiu uguo ri hindira wake na ugo mai maina rathimwo ri na ngigeia kandathima ni broti 41 peke yake wona icio ni gukunya kamwe haraka tuthiite kuguo na ri kuria mbere maundu macio mothe ri kuria Miami broti ni citigarite tukwa tukirikia phase 1 ya Miami Gardens iyo tuga uhoro wa bei ya 250,000 na riu ndocio kibaruthi ri nuona ndocio magurite ria marathi na bei na kuriha ni kwenda kumero ndumwe kwe mundu waigire deposit na ne bathira bera kuriha na akiuga we ari category ni andu a cash na tukiheana tukiuga ati andu a cash ri kaida ka wa kuriha ni mweri mugima ni wega tuiganire iriko ithe ni turenda tumurika ngikuriha nigetha tuderive title deed cianyu tugire ndumwe wagura kuri ithue bia sure title deed yaku sawa nio tuthoreka hinya na hinya rokohotheka kuko ndemera atiriri 1 he mundu anyite atiriri iyo mwana gago tuhe mwaka mugima turihe broti ici niki na gwe kambuni cia tuhe nginya mwaka iko ndio ukiro ndu mari raditio kambuni icio ingi acio ke mai kuhe mwaka muri mwe gitumi kiao ithu niona no gwiro ndumwe ona ngata kuri ho muthu rikie ri ojetagia title deed yaku ri ri ingikena muno gitumi niki ndikwera gukwa mwaka mugima tondu maita maingi ndahatha ukona gitumi gike atuma ndirenda urihe na ihenya mugunda uyu ndirenda ndire muno urihe na mwaka uguo nigetha na nikora ingĩ maundu ma gwika ndaku na uguo thutha uguo ndĩndĩrambĩra atiriri angĩkorwo document cia mũgũnda ũcio tayari rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ nguohe nguiga mwaka mũgima rĩ nĩkĩ aca niĩ njagĩrĩirwo nĩ ũnengere ũre broti ũrĩkie kũrĩha ũnjũrie title deed yaku ngũnengere nawe ũikare nayo onayo kaiguaga atĩ nona ona cipu atĩ ũragũre nona nengerwo title onayo kaiguaga nĩma mbia ciakwa ndaciruta rĩ ndĩna gĩkeno no tũgaikaraga atĩ wĩna hahũ na imagine mwaka mũgima wĩna hahũ wĩna hahũ na mose rĩkĩ ũngĩheo mwaka nĩ ũrogaga nginya wa kerĩ njoke njĩre andũ nĩ wega kũgeria ũndũ o wothe tondũ Ngai etagĩrĩra wambie rĩmwe na rĩmwe ndangĩũka kwĩra uma ũkagũre mũgũnda asa no ũkona ngiri 50 wĩigĩire ugere kĩndũ ta ici kũkũngĩ Ngai nĩ egwĩka atĩ nĩ ekũingĩrĩra na nĩma ambia akĩingĩrĩre koguo rĩ ũrĩa ngwendaga kũmera acio mũndũ ũramenya augĩte nĩ wa cash reke tuĩke wa cash
nenda tukamenya atiriri na kamundo installment ri tukamenya bei yake ri ni ya tuite tuti muto kuhingiriria no tuhingiririe iriko ro faru ni wona tuga boss mto delivery taito ihenya kure da contract delivery taito ihenya na rigo kuna ko tutirenda kuiga andu acha he mundu kuna kurajiria atiriri agurite kuria Kisajuan akigura Boston riu nyaragure Miami riu ajira atiriri jerekere kwa taito ya gatatu na taito ya kurunda agurite ri ya mbere biu ri ndamiona na maitho koguo ri waigo tuikwira atiriri leka tugeragie urekie kuri hatu kunengera taito ri ni tondu riri hati gitumi gautu batunda tukiohana yes we fata kuni ugura mugunda unengerwo taito niguo turahi kuhanyu tondu waki koguo tutirakwira aturena mweri wothe nigukunya turakuhinyiriria acha no kore turenda gutuguteithie tukunengera taito wikare nayo yes good thank you so much to gukuhe namba turikie 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 uka inbox wetie mafu kono repati ya either Miami kana Konza na faru nduma yatiriri mundu ukikora kenda gutuma mbeca na thimu ri ukonyu kwenda kundumira nie hakwa ri aba uhurire thimu kana unyandikire ka message ujuria atiriri na bero ndio gutumira ni ndatuma thina twana kuri guno amya tuthiaga uguo juria andu atume mbeca icoke ri juria gwire uri ugwika ni gukorwo njira njega ya nginya guteithia mundu alright good Saturday ni hiki koguo tucemanie muthenya wa Saturday na rucio tucemanie kuria Matu Miami Gardens Miami by the Miami Gardens Matu na thaici roi mahanda athi ha ruiro muthuri goda uthi kungethia hau oni muthuri uri kuona mutumia yake akarutwo jana wakirio nyumba ndamonire guthi kumucerera na hau na ni arakeniria mutumia ucio ni arakeniria andu ingi muno ti atumia ingi ku mutumia ukwendaga wi mugimo guo no hangiga gathina gakora ucio akitio oguo 10 good years adaranoga weterera ngai nyuga escort tugorora unoge kupagaria eure thank you alright thank you so much koguo ikondo kwenda mafu uka inbox igatubangane na igwa Konza ne tuiga na foto wanu koguo ihenya ryaku ni uri guteithia weka nyamu hari ya Konza na ihenya muno tori ungihota koguo kwenda ginya mafu ya Konza uka inbox twaraniria na by the way ni ndugemera bei ndugemera bei ni kana ndukopa kumera daigeno niguo ndironjete by the way yes ndironjete koguo guarantee next week ugebe ndio gwira bei by the way koguo kari koguo kwatiriri brother ni foto wanu we orenda riu ingire uge utumiro map we uikarage oro until we launch officially next week until we do launching officially okay yes thank you so much and God bless you subscribe thini wa Farodhi wa Thayo TV nigetho thina mbere na kwamukira tabarira njega cia kirathimo muturire-ini waku asante sana Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na i shopping center ya Kisauni. Project ino irigainie na kanitha wa Redeemed Gospel dispensary ya Kisauni udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti 50 by 100 na kwina mai ma tap thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ungiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash installment ni 280 no urute deposit ya 50 fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. ni kundu kwega na kuhoreru gwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhetukira 0798 008 008 0798 008 008